Tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagiriirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukorwo kiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ nini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndukubatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nigetha umumenye. Thirikari cia counties nicio kindu kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 10. Thank you. Nĩndakũgeithia mũrori wakwa coke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra mũthenya ũmũthĩ. Hoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũrĩ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩagĩra. Tũhoire Ngai tũkĩmũthaitha mũno tũkĩmwĩra angĩgetĩkire tũgane ha mũthenya wa Sunday nĩtũkagĩa na gĩtũmi gĩa kũmũcokeria ngatho. Na rĩu nĩ atũhe mweke wa kũgomana rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga ngumo na ugoci imũcokerere. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩũkũ studio cia Kameme TV harĩa tũnyitanagĩra mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya kwĩbanga. Tabarĩra ya kwĩbanga kwĩ hĩndĩ we watũngana ithuĩ rita rĩa mbere tabarĩra ĩkũheaga mweke wa kwĩyaria kwĩitũrwo na kũrĩa tũirahutia mũtũrĩre na ihiko na maũndũ marĩa mothe matũrigicĩirie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Gũkũ gwa Kameme TV nĩ ũkorwo na tabarĩra ya ciana na ningĩ nĩ kũrĩ tabarĩra ya andũ agima na tabarĩra ya andũ agima nĩyo ĩtagwo kwĩbanga
na niyo urerorera kahindi-ini gaka nakio tuga twambirie tabara ya kwibanga ni wega ikorwo hena ciana citakomete cio rutha cigakome njira imwe ya ukorwo tukihe mweke wa kwaria maundu maria matuhutagia na njira imwe kana iria ingi na niki gituma twike uguo kwina andu matangihota ku afford guthi kuona madagitari meiturire marie maundu mao kwina mundu tangihota kuriha mbeca icio ciothe no ithue Kameme TV tugakuhe mweke wa ukorwo gitarwo imwe kwa imwe wi gwaku muci uhurukite nakio tugaga ni tukwenda kwaria na kwiiturura na njira ya magegania muno nakio twambirie tabara ni wakuhura andu ari kana tatu thimu mere twambirie tabara ya kwibanga hurira andu atatu hurira andu ana hurira andu maigano nigetha tukorwo tukinyitanira no horo ucio ni gukorwo wi mwega ithue Kameme TV ni tukayaga mweke wa guthi na mbere ukorwo gitwariria kwetukira Kameme TV Kenya Facebook itu etagwo Kameme TV Kenya ungithi thiini wa personal page etagwo Ngugi wa Karanja MC official ni ukorwo gitwamukira imwe kwa imwe hau nigetha tukorwo tukinyitanira na njira njega ungitwandikira andu mirigo kwetukira 21182 ungithi thiini wa Twitter Instagram na kwena andu angi maratomukira imwe kwa imwe kwetukira YouTube ya Kameme TV Kenya live tugacokia ngatho cia mwanya ithuothe tuketuranira thiini wa gikabu kimwe gitagwo kwibanga Aikoro Ngai ni akurathimite na muthuri ni wega kwirira tabara ya kwibanga mwinake aikoro Ngai ni akurathimite na mubanga kuingira kihiko ni wega kuingira kihiko aikoro thiini wa kihiko na ni rarera ciana ciaku ithuothe tunyitanire nigetha tutoko tukiria maundu macio mothe na njira njega nigetha maundu mothe matuike magukorwo magikinyanira gakonyita ogani thiini wa tabara itu ya hwaini mothe nigetha tukire twana hamwe na ithuĩ aikoro twamukira kwetukira live share the video click the share button tukinyira andu ingi muno tora kungioteteka na maundu mothe ni meguthi na mbere makigacira aria maratura kwetukira Kameme TV Kenya share the video kwenda andu angi maratwamukira kwetukira Ngugi wa Karanja MC official share the video nigetha tukorwo tukinyitanira na njira njega maundu mothe makorwo me mega gakonyita ogani thiini wa tabara itu na ngwiraga nie ndire na kihoto gia gugutara wira wakwa ni guikara haha nigetha tugetha andu aria mena ugi ucio nigetha tugakorwo tukimoria ciuria na hwaini umuthi Ngai ni andathimite gukorwo ndina ndungata cia mwathani cirikite kuingira thiini wa studio citu nigetha matutare na matuthikiririe karibuni sana thank you ni tondu wa gwitikira guka being on a Sunday ni joy ni muthenya ukoragwo wi murito na ni kuri ni ukoragwo wi muthenya murito karibuni sana it's a sacrifice niki mwekira ready inyui na ithui na isi twekira tuhana-ine karibuni sana nitukenaga muno ni tondu wa the sacrifice mo sacrifice aga nigetha gwitikira guka nigetha tute gutara andu aya magene hiko njega na miture ya undu mwe ngumwihoya kaundu kau wina kongihota kuga tucenjie muturo wa mundu umwe ni gabata muno Pastor Su uraiga andu no mathie na mbere na twatwo ona twetaire Eronino andu mathie na mbere na gwikana angikorwo wi muthuri na mutumia gwikana no nginya no angikorwo nduri na muthuri we mutumia wa ndigwo gietera muthuri Ngai akuhe muthuri kana we single mother sexual energy yaku wagiro ni kumirdirect maundu maria magiro ni gukuguna nigetha kanyamu kau gatige gukugia tondu energy yo winayo ungia kumihuthira ningi ni cokaga igakugaruka koguo ndenda kuga ati andu othe mekihiko mekane na gwikana biu na gutire hingo mutangikana gutire mundu utangitio ri ungi mwikane biu tondu iguru gutire horo wa gwikana Leo ngoria waragia ndeto icio imuhono kune kwina andu miga mutumia ucio ni mundu mwaganu muno ni twirawe ni tuhuragwo bara turi ithuothe ha ndi muhonoku tondu horo wa sex ri mundu ria watuheire vagina na penis ni Ngai na koguo Ngai ni atwiragwo ria twagirwo ni kuhuthira ciega icio koguo kwario horo wa sex ti kuga ati mundu ni mwaganu ni Ngai utuheago camba wa kuhota kwaria maundu maya na koguo aria mekwenda guteithika mateithike tondu ithu ni tuteithikite ni na knowledge iyo na koguo horo wa sex thiini wa kihiko ti mehia ti kindu kina giko ti kindu tagiro kwaririo otora twaragio horo wa mbia tukario horo wa ciana na githomo noguo twagiro ni kwario horo wa sex na koguo angikorwo wi muthuri na mutumia gia no cenjie meciria maku guthikagiriria maundu maria mangihota guguteithia tondu tuthia na mbere tugithomaga maundu maya ona ithuĩ turamuruta no turathoma koguo horo wa sex ni kindu kiega muno na ni kindu githaka thiini wa marriage koguo andu mekane biu gitugeithie riu gitagwo Pastor Su munene the twatwa pastor na ni gwenda gucokeria ngatho muthikiriria witu wa Kameme mundu wothe uratu watch thank you muno ni gutwarana na ithuĩ na kwambariria na ithuĩ tabarira eno ndenda gucokeria Kameme TV ni gutuhe opportunity guka haha na nigetha tushare ugi witu na turetikia ati maundu maria tugukuruta we ni ugwitikira kumeka tondu na ungimathikiriria na wage kumeka ndukurathimo kirathimo niria weka maundu maria wabundithio mwathani amurathime tugithi na mbere na tabarira karibu sana asante mbere ya tugeithitwe ni tata wa murio nikitugeithio ni ese we mwega muno ndugitugeithie single mothers mundu muriga niwe president yo nake uri orari former riu nake ni araikirio nja riu
Nĩ aratukorire. Gũkũ tũkĩũrũria. Tondu ona tutiakĩmũrekereirie gũthiĩ. Tondu ai tũtigĩte ta ciana cia ndigwa atĩte kwa hĩri. Njĩtagwo Esi kana tata wa Ndamũrano ndĩmwendete inyuothe. Wa mbere nyambe binge kaũndũ ga Pastor Su. Atwa ithuĩ single mother tũtigekwo. Twĩkage atĩa? Tondu mweko rĩ, mweko kũringana na maandĩko rĩ, nĩ gũtharia mũratharia. Ngai agerie tũretĩkia Ngai amũhe athuri anyu. Mũtigethe tũthuri tũtũ twa kando. Aca before mokĩte rĩ. Before mokite ndugetikire gwikwo please tondu wekwo ri kuringana na maandiko ri ni urahitia atuhinyiriria ona kindu tugo discuss umuthi ri na ni kwenda twikara tugiciragia uguo ri no ndukwenda tu discuss na hena muthuri rahurire thimu aranjira atiriri ni kwenda tu discuss tu ri atiriri where you are witness hathuri matuhuragira makoiga atiriri I'm so happy ngithie na nja na kiko kwi muiritu na nja ukira ndi thiini wa kiko umuthi ni kwenda tuyuria atiriri kwenda mwiciria uguo kamwira ece kurikiriria tuiria atiriri niki giki arume magiraga nja makenagirira kana ringi ona atumia thiku ciri marathie nja ya kiko tondu riu ri kurikana no guo ece ndaigua kiuga ri ona eko ti muthuru ri ni akenaga atige pasta wapi umenya atiriri no ni kuri atumia kuma to iginya ciga cia thuri yao hau nima athuri aingi ene niwe matienjagwo matiko menjete magiuka riu ithu twoka twakwenjera muthuri ri aba togeithia tata goko nyitana oi kai kwehia ki na no gukwenja na kumucokie mwega anyway single mothers I'm here to defend you ona goko mambĩrĩria ũkũnyita organisa atakaribu sana oi my goodness umuthi turatwara nawe uguo turatwara no uguo ni wega nigetha mumenyage ona ithu ni turi freedom ya gwikwo gati matharau to matharau no mugazi go mathasi no gwikwo na ngimekagwo matharau ni turi freedom ya gwikwo ona rimwe ni athuri acio anyu ona no riu muthuri egutakwirega mutumia ngaki no riu nie ndio mundu na no ndigwa magerio riu gututeithirie ku understand riri mwamwiraga atia irigetha tugetha ni ngumera ndio gutwira ni atwire na aria tumakinyagia nigetha tumenje nawe oke mwenje ukamuingata tugeithie kwambia gwakana guku tugeithie ese no kumenyaga ni gukwagira okay ndamunyita ugeni mwirori wa Kameme TV wa mbere nitumwendete muno eroreri aitu na yothe mututhikagiria tunawapenda sana kitagwo Esi wa Wiri kana tata wa Ndamũrano wikare hau umuthi kwina uhoro na ni uhoro muhiu koguo ni gutwetera extinguisher sindio tugwetha tuguthii tukihoragio horo horo uthii ukihoragio na ndimwendete muno so ikarai hau muthikiririe kwibanga ngai amurathime karibu sana social media witaga atia ndeta Esi wa Wiri wa search tu ritwa Esi wa Wiri moka moja TikTok Facebook YouTube ni Esi wa Wiri good social media witaga atia social media ndetaga twa Pastor Su Munene face nayo YouTube Pastor Su Munene official kiria itagwo atia YouTube TikTok Pastor Su Munene yes good niwe menyari we tata wa muri tanamba gutugeithia umenye Pastor Su haria ena kiugo kia Ngai na ni arathia gitungaidaga nake ece rugamirire andu aguku thi what a show riu we ha nigetha balance ba undu nikapiga hau gatagati we jaji witu tugeithie wiroreri wa kwibanga Kameme TV ni ndakugeithia njitagwo Carol your health coach kana tata wa murio na gwiciria hangari nitari mwaria muno in general ngoragwo ngirora maundu ma sexual and reproductive health na uria tungihuthira maundu makimena kurigirira na kuhonia mirimu nigetha tukorwo tugikenerera maundu macio turakiaria haha korwo tari na health njega ungikorwo tari healthy ndungihota nginya gukorwo giciria kana ugikorwo githugunda maundu ta macio turaria uhoro wamo so ni njitagwo Carol your health coach thiini wa social media handles ciothe Instagram Facebook Twitter TikTok YouTube kundu guothe njitagwo Carol your health coach na ngoragwo ngithomithia uria tungikara muturire mwega mukindiriku na uthiururukite uguo kuma kimeciria ngoro mwiri-ini witu na maundu maria na mionere itu ya maundu nigetha tukorwo tugikara muturire mukinyaniru yes karibuni sana thank you nitukwenda kunyita ũgeni nawe hwaini umuthi nigetha witikire gutwana hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga ni kwenda gutambura andu a kuru witagwo ACK Makuyu ni kuo ndatinda muthenya umuthi
na ndimajirie waga gutugeithia ndamugeithia ndamunyita ugeni na kure guothe tukoretwo tugithie twari kuria Thursday twahinguraga nyumba kuria ni Friday kuria kundu gwitagwo Musunguca thenge-ini kuu guothe tukoretwo tugithie tugacokia ngatho cia manyama na mundu mite ngeithi ciothe ni ndacirehe haha nigetha gutigirira ati maundu mothe ni mathi na mbere makigacia na magikinyanira aikona turera Facebook live share the video tiga gutunuha share video tukinyina andu ingi muno share the video ithuothe haha tukwariria andu othe na woni wa mundu wothe ni mwitikiriku nigetha tuteuko tukiari na njire makanire ngina tugacokia ngatho cia mwanya muno o mundu tukwaria na ni tukwenda ikone kwenda guturia kiuria nigetha maundu mothe matuike ma gukora makigacira ndenda twambiririe ha mwaki wa kanira tuyuria atiriri Pastor Su ese tukwenda tira atiriri athuri maimaga nja ya kihiko na higo ciothe ri maita maingi muno hindi ya single mother ekuonwo gatagati-ini ka andu ri akonsidagwo ni mutunyani wa muthuri akonsidagwo wenda yani higo ciothe ni red flag is it true ati single mother oneka andu othe mutumia wina muthuri akoya moko iguru muthuri ucio turariririe ni kinyite miaka 18 tondu wakire mwana uhikanagia ndiguo guti mwana uhikanagia muthuri uyu hindi ria athiri akora single mother mugane ithu tutunyanaga muthuri ni uthia gwetha mundu gutire mutumia ona uria wina ngoma thuku uthia akora muthuri akamukua na ngoma kama riu ni ndagukwenda kuruta gwaku ndagutwara gwakwa na mundu nigetha agukore ri first of all tuigire atiriri he maundu meri turoraga ni kuri muthuri mwaganu na chora ri ni gathenge gaitura ndungiota gwacenjia na ni kuri mutumia nake utumaga muthuri athie riu nguingiria mutumia utuma muthuri athie wakaire turicoka hwe muthuri ugathenge nake na ndinaiga gathenge karia gakiinaga riu ri kahota kundumira message cia mbara riu ri mutumia kwi atumia amwe ngugi mature andu angi matuikire huri ginya nyumba ni huri mundu ucio ndari undu angika nyumba ona kwi mutumia uranjirie ndari ona kiga kia muthuri wake kuma na mahikana mena meka 12 ndari ona muthuri wake uria hana ni kuonania ginya nyondo ya mutumia ucio muthuri ucio ndari amionga amehutagiria mbura iguru guo atatagia kana njiru iko ndo ina gacoka kero tamuroko mewe nona tondu ni mathingire muno andu marutire thingu kanitha-ini makiutwara nyumba so muthuri ni aguthikare na arata ake agacira kamera gatiriri na ni mutumia akwa ndekagona mundu me mwenzake mwiraga ati ai ndwethe kamuhiki mundu athietha na tethuri ngi menda kuiga tuiritu yani ihinda ria turi marenda mutumia wina ciana kana mutumia imire kihiko-ini akiuma hindi mundu ima kihiko-ini ni ohigaga na ndiga andu maume we ni ndinaga mume heka ugi agiaga akamenya okay kire kia mbere kia ngaurirwo niki ringi ndroina no reji tau ni ndauga ndakoma na kamithi na t-shirt ya sengenge ni ng'ombe ndithiguo na ndauma ngiohiga ngimenya mutumia ni akomaga njaga kiko giaku we wakomaga na nguo ingiakomire naki ndwari na knowledge ni twarutite uthingu kanitha-ini tukautwara thiini wa micii so hindi ria mundu ohiga ri he maundu mangiambagia kurana so uthingu uyu wi nyumba ri utumite muthuri ringi aume mutumia ucio akijenderwo ni muthuri wake ri na mutumia ucio na ciana ithatu ri kuguo ehokeire ginya ndagitari mwiri wake no awone no muthuri wake akimudinai niki kugiria muthuri ucio athie nja akarore no menye riu matukora kuria riu mundu kwa sari na freedom tani ndaigire gitanda gia single mother every time tuiga githeru to no kigie mugeni anytime kore gwakana mutindo bae jabu no wege akuwe nyumba mutumia ona ngiiga makuo na imenya muthuri yoka no mumeheri na mumaguthe giti-ini no gitanda kia most of the single mothers tuigaga itanda ci theru na ithu tutikomagira macuka mairu na tutikomagira macuka matune twendaga wa white nyumba ikara yethe so muthuri uri ari ukari na gwake makuma turaga uririri aumagira wira akerwo usiguthaiteke nigwe na hau ni ngacibanga rucio you see kwi muthuri uthia nja tu akone mwiri wa mundu wa nja kwi muthuri wathire kuu ni gukorwo ahikirie mutumia uturaga kuite ta nyenje ucio agorire akuo ta nyenje ikara guo mwathani wakwa ni ndoka uria ndarie so
na muthuri ni araigua atiriri kwibanga no ri ni raririria ati ni kuri tustairo twa kagui turia tungi nike gutuma age guthi gucaria no ndegarurika wathi kumugarura agakwira we mara icio ciaku irakuonirie gwikaga uguo uguthi kuri cio nike kugiria thi kuri cio so ona ithu single mothers ni tuheo light ya gukena na athuri aria turona tondu riu mwanake riu ni tukurutana kuna mwanake abonyitiriro hau uguo pastor su mbere atukite gwitata wa murio ri riu then ni tuona atiriri ngirige conversation ya isini gatiriri mutumia uyu waingirire kihiko ri ni akinyire na riu ri single mother uria wihara tutigo na single mother kana mutumia uria wihara wa kando ri nake ndari arakinya no arerutaniria guikara package ira aga kuria ri ni warona guku guo ungi atumia metheini wa kihiko yuno weri ni akinyire gutuika ni wakinyire kuu no aikarire na meri ona nginya uria watheraga nginya uria watuika mundu mwega mutumia ucio tocio ngimwira atia ndenda gukuga uguo tata wa esi auga it is 100% na andu aria mahitirie ni ithuĩ ahunjia rĩrĩa twaregire kũrutana maũndũ ma sex thĩinĩ wa kanitha tukianjia kuga ati kwaria horo wa sex ni waganu kwaria horo wa gitanda wi mwaganu wina daimono horo wa gwikana muthuri na mutumia maundu macio matigano namo matikareho magigo kigongona-ini hau niho twatereire njira esi he kaundu auga atiriri ati atumia aria maumite nja ya kihiko ri ni marora makauga ati niki giateng'urire kihiko giakwa kia mbere ni athomaga riu uyu wi kihiko-ini ri number 1 ena uhonokio na honokio ti moru no riu oka thiini wa kanitha ri mapasta na mabishop na apostles ri ni twaregire kugiaga na seminar na nikio such meetings are very important on a program teno nigetha tukaria maundu ma gwikana wega na andu makanyita atiriri wagiro ni gwika atia mwagiro ni gwika atia mwina muthu ni maundu mariku makenagia muthuri kana makenia mutumia he undu tata wa ise wauga na nima atumia ingi gutiri andu makoragwo disorganized tatumia ya mahikite kuigwa ta wakinyire na ria waigwa ni wakinya riu ni kawanjia gute njira tondu mundu rume ni adventure mundu menda gukorwo agigupasu indifferent o mutheru maundu maku no igite wega ni uramwariria wega ni uramuhe wega ti kifo ya mende wagiro ni kumenya style ciothe na magiro ni gwikana kundu guothe riu kanitha ni rakwira mutige gwikana kiroko na he muthuri ni ria ena mukio kiroko Sunday nona riu na ni murutetwo guo ango ukihinga mutiagiro ni gwikana muthuri utari muhonoku ri oya atio fata wako fast koguo thina waumire kanitha I agree with that andu aria mafirite biu ni ame kanitha-ini na ni we muhunjia ucoke uge kaundu haria mbere ri andu aria mahikania ri moyaga undu ucio ta uma na watu wara mucio gakora riu it's not practical anu meni mendete ku adventure mutumia so maundu macio no maracungiriria athuri kuma nanja arafu he undu ungi ndingienda kuga lack of knowledge atumia ingi matiwe ati ni magiro ni gukenerera gwikagwo riu meciragia ati sex ni ya muthuri ni wagiro ni gukenerera agigwika asa wagiro ni gu participate noguo esi arauga ikira gakuo kega ithambe nunga wega he atumia manungaga vagina ero ni muthuri akarakara no menye mundu wothe onungaga ona ndamenyaga ona ndora manungaga kanyua ona ndora manungaga na guku kianda gutiri mundu wakimenyeririe munungo ucio riu ukoraga atiriri muthuri aragwika inioro ri iguru guo no athi kuria akora ni guthambie riu akora atiri tumaundu tunini muno na ti maundu manene matuma muthuri aumenja ni tumaundu tuu twa kuigino na guikara na guteki kihiko for granted gutakiri akiri muhonoku gutakiri kundu arathi mundu urokio ne muhonoku no nginya muhe wega no muikarie wega ta muthuri tondu mutumia ni aplayaga part nene muno so kiria gicungagiriria maundu maya kindu kingi gicungagiriria ni kiria etagwo atia the mystery of the myth of the green pastures ni ukoragwo na kaundu kau thiini wa kihiko gwiciria atiriri atumia tungu me murio ukira atumia seke no sometimes when you go to the green ugakora ati it was not green it was niko paint ya paintitwo igakamufranjio kahana ta green so ugakora nawe ni wenyitira maundu maingi tondu ria mwathi gwekana na mundu mutoyaine ri maundu meri mekikaga you get sexually transmitted diseases akwamuti ona rimwe ni mwikira condom mwika basti and you get sexually transmitted demons it is very important andu mamenye uguo na nikio wonaga no ukome na muthuri umwe tu we mutumia kuma hau uguruke ugena roho wa kuigwa ni enda arume na vice versa atumia mundu mwe kuigwa ni enda atumia so onogithia gwikana ri you have to be very careful andu aingi mana nino ni horo wa sex na ndungikua ni kwaga sex gutiri mundu uri wakua tutoniaga sex no andu aingi billions of people merunguru wa thino ni undu wa sex koguo sex yonegekagwo na njari no nginya na ithio twimenyerere ne chigwo keri horo bigiriri kindu gitagwo self love mutumia kwiyenda mutumia afatie kwiyenda ati the pride of a woman
Wow, interesting. Yes, ninjendete kwaria muno horo wa self love tondu ni kindu gya bata muno. No kamwira nginyite hau ri. Hena maundu meri ma ndathikiriria Tata Esi na ndathikiriria Pastor Su. Wa mbere kumana na haria njikarite na uria ngoretwo ngitungana na andu ni njokete ngamenya ona atumia nio marauma nja wa kihiko aingi gukira athuri. Na noko tutanarikia ni tukwariria uhoro ucio naguo. Number 2, uguo Pastor Su aroiga ni tu kanitha ni tutete uhoro ucio njokete gutungana na couples ngamoria kamwira gwati premarital counseling. Yani tondu noria mokire gwetanie gutata wa murio mokire ni undu wa undu very sexual ngamuria kagutire mundu uri wa mwira uguo kanitha-ini mwerirwo atia he mutumia urokire aranjira hikite miaka 12 na ria muico ria mbere na ria muico akicirwo ni muthuri wake nirirwo ni pastor you may now kiss the bride na fiu doi na matiri maria na gutiri mundu wa mera undu tocio koguo makoretwo agituika very frustrated mutumia sexually frustrated thini wake iko ni nyamu ingikuria ikunine ni muruthi wina kiria kinene uguo when you are sexually frustrated ni ukoragwo we hau riu tugithi horo wa self love ri incidentally ngiuka hari ndeciria horo ucio wa self love tondu atumia na to mutumia riu ndiraria nginya muthuri ithuĩ aingĩ nĩ twaremirwo nĩ gwĩkĩra gĩkombe gitũ maĩ gĩkombe gĩkĩ tũranyua nakĩo maĩ rĩ korwo gĩtirĩ na maĩ rĩ tũtingĩona ma kũnyua so nĩkĩo ũrona andũ aingĩ tũkĩaga kũheana wendo tondũ tũtirĩ kana tũtiũĩ ndingĩkwĩra ũndũ arĩ Nairobi angĩkorwo wendo rĩ wathi Nairobi no mũhaka wambe wĩyende ona thĩinĩ wa Biblia yugĩte atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa we wĩyendete self love nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria kĩrĩa gĩothe ũngĩ miss no ũhote kwĩhe we kamũira hotete kuheo ni mundu ungi tondu kwi hindi tarutani ndatuire nyendete mahua ngikinya handu anga ngiona miaka 30 ni aringa mahua matiroka asa ni ndiguragira mahua wega muno ngecokeria ngatho uguo Pastor Su ruga ati kwina andu manungaga nginya vagina yao ni gukorwo self love ndiri hori no kona nikio atangihota kumenya uguo Tata Esi araiga ati kwi mundu nginya utenjaga njuiri ciake cia private part niki ndangirora na ati ndagicina kiroro thio no ndangirora kiga giake ona ndoi kihana ate ona ndangitikira kurora koguo angikorwo urenda kiendwo ni mundu ucio ngiri we gukiendwo ate angikorwo we ndurakienda so self love ikoragwo riri uka decide ukeka investment yaku na investment ti mbeca investment ni mathaa invest ni uria taru ira ndirarĩ na iruga rĩa ku celebrate miaka 10 kuma rĩrĩa Ngai ahonirie cancer na gukorwo na NGO na ndiranogire muno guess what umuthi to ni ndiranogete na ni to ndiyendete ri itanoka haha njaririe mathaa makwa 3 kana 4 ndathie spa ndamoyo ndethondekerwo nikio urona ngicaina uguo ndugecirie gucaina guku ni ku ndungi ni tondu wa kwitikira so kwiyenda ri ti kuga atiriri ati no mwaka urihe kindu kwiyenda ni kuga ni waiga thimu yaku kando ni wahoria TV ati no spend time ginya na we mwene utari na mundu ungi ndurabatara company ya mundu ungi wona wamenyera ugo urigwa nginya uria Ngai arakwira na ni umenyaga meciria maku ria mahana so self love ni investment ugo agikorwo ni ukuona wina self love no agikorwo wina self love ri ni urimenya gitanda ni kirithondekagwo ugo Tata Esi aroiga na tondu ni bedroom yakwa gukunja kwi maundu maingi muno gwi stress nyingi muthitiguo gukunja kwina stress nyingi itua rimwe ndatuire ni ati bedroom yakwa haria ngukoma hamathaa maria nguhuthira macio magukoma hindi ndirathi gwicokeria ni ndicokeirie ngatho ndacaririe gitanda kiria kinene piu thiini wa thi mukondoro uria wina miguso kiuguo piu uria mwega fiu iyo ni self love so caria haria wonaga yewe Jamari tugoka nake ati no tibote opo tibote wake oh my god goko ni so self love ni gucaria handu kigongona giaku thiini wa mucii waku wa mbere thiini wa mwiri waku o mundu ni ari kiga endete ni ndiwe wendete kiriku na wendio ndikumwira giakwa kiria nyendete na haha kia kigongona giaku urumbuyagia ukarora wega nginya rimwe ugathii ukarora ukauga wow oh my god you're so beautiful
ukeira uguo bedroom ugathi ugekira gicicio ni ungiukira wokira uguo ni kwamba kuona gicicio mwena uyu na mwena uyu ungi ukerora ugakenera ugeenda no ukeitikira so wona wa take time rikigongona giaku ni ukumenya niku kiagiriire hena rimwe ndiroragira thenema iho itagwo war room ati mutumia ena handu haria thia kuhoera riu to mutumia tu to ha kuhoera tu akoni kiorokenagira taiga kiro giaku gigitheru gathia gugaikara hau na gutiri undu ureka na mutiri na mundu ungi iyo ni self love nigetha riri uhote kuhe ciana ciaku uhote kuhe muthuri waku uhote kuhe mutumia waku uhote kuhe mundu wothe kindu kiu we wina kio so self love yumaga na thiini waku ndengiuma na nja haya tugicokererie tondu renda twambe tuthie break ni ngwenda tata ici tutaria atiri we ni tunganite na single mothers na ni tunganite ginya athuria maimaga nja ya kiko moka kuga thina wa tumia oneki nigetha tuke tumenya atiriri tukwata kuhuni nigetha na mutumia uraturira menya atiriri this is the problem no ko ringi mundu gukomana kamithiri ti thina no ko ringi ono horo ingi kwina maundu maria tutika for granted mako ni matu makiko giaku ikurotikio tuga gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thini wa tabara ya kuibanga tukere ni tabara ithondekeirwo andu agima nigetha tutakwo tukiari na tukiitura can imagine that intelligence na wisdom yo haha tungia ukunengera nigetha kiko giaku no toro waku tuke okorwo gicenjia ungikorwo wi handu haria hatagirire tugacokia ngatho cia mwanya muno aikona twira kwetukira Facebook live na YouTube tugucokereria thwaka inde gatari kunene nigetha tuthie na mbere na kuibanga Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information, programs and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams and your future collide. Get ready to be inspired, engaged and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa.
Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type crowd. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira nya kibisa. Aberu chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Thank you tukagocokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithi thiini wa tabara ya kwibanga nitukenaga muno hingo ciothe tondu wa mwekero tuheaga wa kwarie na kwota ko tukeri maundu mana tungiota gukwariria na njira ya bata muno. Otugo pastor Swigaga atiriri uhoro wigi kihiko ni undu wa bata muno na andu matikanagia ni tondu wa undu ungi na haro nyingi muno cia bagire ni tondu wa maundu macio mothe nikio tukahaniga tukunengere mweke wa guthi na mbere uko tukiariria maundu mara maratuhutie na njira imwe kana iri ingi na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri uthie na mbere ukorwo gitunengera nitukenaga muno hingo ciothe tondu wa wendo waku. Turathio na mbere uko tukiariria uhoro wigi the pride of a woman na kihiko na maundu mara mothe tungiota gukorwo tugitwarithia na njira njega. Umuthe single mothers mwe na mundu wanyu guku muratutumeire ni okire umuthe mutirahutika ndaiga ese power ndera tucokire conversation tu yuria atiriri na kiri tukuririe na hena mutumia urakuona hari ugu I know you have interacted with these single mothers kana iritu arume hindi ameuka kuri niramenya ni ahikanitie hindi uka gwe single mother okanaga story kariku haya wa mbere tonda nakorwo muno ngiaria na single mothers airitu ona ndie mwenyewe ndanekora in that situation ya gura ati no njaranirie na muthuri ingi ni arakwenda no ndeto irio kire nacio kwigukana matuhu manda heagwo kwe muthuri wa matuhu kagiga ni na tena mieri mutumia kwa na mieri na ndari ahe no ni rona mukena ihuria mieri eno okari gwatiriri ekiriwo sai ya kenywa ukamenya ucio na ngoma thuku kwe muthuri nake ukuiga mujitu ikora ati ni muthuri ucio rokire kuri nie aranjira mutumia wake aturage bita mutumia murakaru ndi arakarire na ndekire kia murakaririe no ndi akinire mucie akigeta itu ya go to wife ni aramanage indo cia muthuri wake so oiru sex is the last thing agiciri horo wayo so agituika mundu bittered rigi anyitire tu muthuri wake na ka message ona ndekanite handu hati ndo akorire kanite ka message kau agifura na agifura miaka 3 mandiko makandika na tukithie muthenya na marakara riu arakarire miaka 3 athi ko utire muthuri amuna kana na kukweja ngiri cio ciaku niki gutumage gwetha jangirio na wendo wa mutindika na ni gwetereire jangi na ni gwetereire no menye mundu uria wa mutindika kuri we ndona mutindika mundu wina mucie tawe onako tau ni kuri mutumia wa mundu no ni single ni side chick ya muthuri ungihikanĩtie mutumia waku aya uko ni side chick ya mundu ungihikanĩtie wenda gukenagia ona ndakuroraga nigukwiraga story ka muiritu riri wirika ku story uria muthuri araingatirwo mucini mutumia ni kuinuka enjete huyo tondu muiritu agiuka ni muiritu mutheru uratemania kiugo ngai wikate na nicio kana cietagwo na ndunathondeka kiugo kiu na cio nginya ciongori cietagwo huyo muiritu uyu ri muthuri ri acerire ni muthuri ni muthaka muno onekirite ga check na kamufutho ka matching na kiratu ni kiria ngwiraga ni ya bosi no ri aruta nguo muiritu akorire nyamu ingi guku citaramenyeka akimura woi to nyamu ici ni nunga reke ngufieke aikio akanyoi nyakufieko okwa ufieka weke ati na no ukorwo handu hau ri muiritu no ikwe mundu kenaga riri arakenia nginya mundu me wake na kanua na ndungika ati no guo no nginya utherie kiugo riu mwitu
ĩgati kiugo kuga nĩ kũmũraithia so agĩfieka afieka na gũfieka nĩ nomo nawe mũtumia nĩ amino nĩ gũfieka waimba kĩo inuka afiekete afieketwo na wewe nĩ ũraremetwo rĩu akĩmwenja magĩkate makĩteni so kũmũthuri athi na kuja arore appreciate to tira ithi na ti ndothe me courage wa kunyita kiga kiu kia mundu mi uguo gakirugamio keja ukeja kuma na thi nginya rugongo ti ndothe me courage yo ona kwi mutumia utoi giko kihana atia wi ona nduri wa reri mutumia ungi ati huguraga muthuri waku akomona ndamurutanie mwire ke ngorore to muthuri ucio no ikua thimo sana ungithi kumu confirm naki to ni ukorio kanya na no kone ri kare mathende na wendo ngimwira mwira garuruka ukamurora nginya thende ukarwaka mundu ucio ni arikire ira konda kamama ande ni kuri andu mendo nyina hau riu angithie ri muthuri ringi for instance akue na tutinaiga ati ni egukua akua ri akore mwiri komete atia ungimena kina ndu nginya thende cia muthuri waku riko igana ni wega mundu kuroraga so muthuri ucio athi handu akora muhiki urahota kumurora akamure duta nguone aikire mutumia ugaga switch off the lights ndani koma tawa weyoni ku mutikamenyana akia tawa wirore mundu waku tondu kana ukunja ni tumuroraga tunamwambia I agree with you that gutinda miario ni hena mundu da hostite show na aranjira ena muthuri wene ati muthuri ucio boxer iria athie nayo gwake amethurire biu abindu amugurire boxer na muthuri wa mundu gwitu boxer riri ona ni njira gucemania nako na ndukandio nikindekaga ndigo expect kiu gitia kiu ndigo koria gwitu boxer tuiho ito itwarutagwo twake tuko twaredi ka buru ka buraki urocemania nake ena ka redi kaikarangu nikoru gako gatukanite na buraki ndimenya ndikwenda gucambia kambuni iyo no wega athuri mutigana to boxer tu twambire tukirutwo twatuhi kure muthuri riri aroka aikaruta ona tari oka hikararuta mufuko so we hubega kumana thini na kwi mutumia nginya onaga atiriri muthuri ekiri no athuri tie guriri ngo cia thini muno fiu ni omahota kugura daga ondo gathibire muthuri gu aca kana gathirire we ni wabo mbeca ni muthuri waku ni hota ikana na muthuri waku na ni arakuiga maisha mega na ni uratithie tu pesa heto boxer tu maono magana matatu thiu kaguraga kamwe mundu ucio ni ari gukenagia to the moment we ikana mundu akirutaga ki boxer akiu na we umbetwo ni mundu urutaga ka boxer gathaka kiria waga ni value ya mundu me wira ke nyumba onaga hana mwana tondu kihura ka boxer gaka ona no ahitie kire ka muruguo to boxer tu tuko tuhananitio tuothe ngwĩcia mundu athimaga na ugucoku aka boxer kariko so athuria maroka na gukunja ni wakora angimara ni maroka na story uko mundu akwira ni mutumia kwa ndayaga kugukaige mutumia wake ahikire mwiritu wothe akika nyondo irugamite ahika nyondo cindugamu ne mwiritu mwega muno wagia kana ka mbere ukagoithia ria mbere ukehera value rita ria mbere ukagea gakere no na giciraga gatatu urikoraga mwiritu wari muthaka mwiritu wari metagwo ate praise team wainaga uri mukoraga mana gi t-shirt kihana kiragi ekirite uguo ni akinyire ukacemanagia nakio karigago mundu no uria twekirio hiki ni kuna ndotona semana ona ni mekirio hiki wa kanitha marire tu athaka muno umuthi wa mona andu ngi marwa meri wanda kunjira kire keguciririe mundu mecio kirio ho nikieherire so agite value nake amene ate value handu auge mimi nitakaa nikiwa mtu smart gwikandi mundu muthaka ila muthuri nani kana ndari nani akimena to ni agese mwana wa gatatu riu na ingigato ingithiko so when woire taitwa good wife ukihimberia ukiganira nake muthuri guo mahiga mega na gukunja mari okuo sinari angina gukuma no wega na gukura muthuri guo rore akaona hai eciena ciana ithatu pastor ucio na twana tuiganona na ni aremenyera we wagire kwimenyera ndiki so urikoraga nduri wona mwanake wa miaka 30 akiba mutumia miaka 40 na kamwenda muno ni ya mutumia age maintainite na hedo atika mutumia miaka 26 so oko we mutumia tie wikara ina comfort zone ati we ni wahikire riu ni wakinyire ni ndi mutumia wa Mwangi guti kindu kingi nyina inia guku ndwe kindu kingi kuina inia no ni ndiriaga nyama na ciana cia kuikaria matharu na ngai atigwa rio ngai tondu we ni wekire atia we ni wotumite muthuri eke atia aume no muthuri nake ukana ma story ma mutumia wikaga muthuri ndi cithe ukagukwira ati hey mutumia kwa ndayaga ucio be muite saitani muthuri kwa ndathi kumbana thio bana ndeto cia kuga ni ndete ngima ihinda inene na ni ngwenda kugarurira ti ukakunja mutumia kuda kwa ya style tondu we ni uremetwo ni gwikana style waku we ni uremetwo tondu ke wa mugeria ringi kukwi utari wageria na mutumia ndangihota gukwira ati umuthi ni tucenjie style we muthuri ni wabati gukana maundu mau
we muthuri kuringana na muikanete na mutumia yaku ri no bati no ni ndi muhikia ngingora ri ni nguhota kumwira ni ngumwira kau kanyenje mundu Ngai ni kiherete market kau twendaga ri twenda kugia mwana utekwenda gutinda kunoga tukage mwana we munogu ikwenda kugia mwana ndi munogu so tugetha undu ungi he muhiki no mutumia ne kwenda kuona kana muthuri wake ni eciragia so onawe mutumia ko muthuri angithi kwira aya athie mwira ati muthuri wako muthi kwenda tucenjie style akomuruma na muhure ona ungiingatwo urathire uronio ni marayanja wathire kwi mundu memureka maundu mau so okowe mutumia ikara utahikite ndinaiga ati wehere kuhika ikara we mutheru uri ungikara muiritu uretha ri tau ni ngimenyaga ni ndetha muthuri uguo mihango-ini ya muthenya ri ndindaga ndi smart ona ngithie bara na ku ngithi nduka-ini ni ndungikora na suka bara ati na t-shirt nguma ndi muthaka utakio uratungana nao itakio nyoni yakwa ndiguthira ha so it depends wewe mutumia uri kwiiga although ona muthuri wa guthi athiaga ne muige wega but we geragia nigetha ona angiga gutiga at least ona wauma ri ni ukonwo na kunja niki tuyuri kiuria ati hena kaundu eci aroiga tata wa murio ino niki gitindikaga mutumia nginya akaga value yake thiine wa kihiko mundu wekagira wega mundu ari na shape njega mundu aikarite wega mundu ekagira tukuo twega niki kimutindikaga nginya we akeaga we mwenyewe actually kindu kia mbere ni tungiuga ati societal pressure ya gukorwo ati ithuĩ ta Africans tutuaga mutumia uhotani wake na muturire wake ugakinyanira riria kahika kogwa iritu aingi maturaga nikio raigua ati muiritu no akorwo arari praise team ni warainaga na arari muthakari akatuma raci twega no riria hikiri athiria kirekia ni uguo tondu we esiririe ni accomplish ati tweritwo wira wa mutumia go ni guka gukuthi kuhika guciara that's it utiri mutumia uria ngatha biu ni uria riu wahikire na agikara na agikinya so airitu aingi makurire metuire meterire muthenya wa wohiki after muthenya wa wohiki akaiga ndagikinyire na agatinika tene so wa mbere society gukorwo ati twerirwo muiritu kuhika nikuo kiu ni ongereno iria ya bata muno thiini wa thi so ari otahikite kana uria guikara muno miaka yake takinyite atari na mundu akanjia kwimena akemena tondu atuiretereire ati akambia kwiyenda riria akona mundu wa kumwenda which is very wrong so ndari na value yake nda invested nawe mwene na nigetha na ni hau niho tukoragwo na mentality ya riri ati my better half gutire mundu wa better half we wokire we complete no you complete mu completana nima mutugo wa gwiciragia ati riu nie ngakena riria ngahika nie ngakena riria ngakuo ta Alejandro na magicoka makiona movie nyingi muno guku matura meciragia magatuthie makuitwo uguo athiete ku na expectations akinya agikora expectations iria ari nacio tiguo gwathire ndiroreire video ngi mundu akiuga atiriri ati we akihika eciragia mari komanagia kuma rusine ginya thinacara ya hwaini mari tindaga magikana agicoka agikinya agikora he guku uri ona wiki igiri ni cirathie ati ni atwikire frustrated tondu gutigweciritie ahenetio ni mundu agikura atiriri ukahika ugakoragwo na sex left right and center expectations kio ni kindu gia gatatu ati ni tuthiana expectations uria tuonete movie ni angaki akinya kuria agakora we ti uria ndireciritie agakira akarai agakimenai akajia kuigua frustrated unginingire nderirwo oma ani njiraga andu ici bridal shower muthiaga iyo premarital counseling muthiaga eke itwire anduma kwina maheni maingi muno na kanogeciragia onaga andu mbona pastor su na muthuri wake manyitanite guko gece matiroaga ona matire thina ona gukoragwo gwikwega muno so we wakinya kuria wakora uguo ri ugakira na mathina maku tondu ndungira pastor su kena makiria kenu tondu ningi ndauga ri ni ngucamba ugakora thina uria mura face kapo yo ebere yanyu ne muragwo ni pastor su wa mentorship kapo yo ebere yanyu na ndingiona tari undu tondu ni magereire so we wathire gutiri mundu thiaga oi gutiri mundu oi but wathire na tumie suhio twa kamuthuri na kamutumia ati weciragia uguo niguo gugatura so wakinya watwika frustrated ri ukemena koguo na ndigugikira nguo ingi kindu kingi kiratuma mutumia eke uguo number 4 social media guy social media iratuhenia muno ndona ecia post na gakuo kau ngeciria turaga na gakuo kau
ndona esi asmile gweciria ati hena maundu maria we expectate maundu maria ureciria uturaugaga ni muthuri wakwa basi ndakindoraga wega ta wa esi ndakoni esi aramugurire kina nake no wakwira no ko nwe wigurire no ko nginya wekirite no kugurirwa ucio rona so urenda gwi compare na andu aria couples ira me kanitha-ini kana urenda gwi compare wakinya muciiri ugagitinda ununite uguo rero tondu niki ureciria ati kungi niguo guthiaga green pastures iria pastors we kugite uturaweciragia uguo number 5 to social media tu utuire usaranagia na thimu ya muthuri waku na thimu ino yaku ena gitumia uturaga wendaga mutumia ona ithu turi hano guti mundu tarikie gitumia meciria-ini ona pastors we nakio na maita maingi ko gitahana tani gitiko gihana tani riu akorwo nduri nyondo nene o imaginaga gitumia kiu ki nyondo nene akorwo nduri thutha gutire mutumia ona uria wa miaka 80 otari gitumia kiu but however ithu ni turagi create muno na tugatura tusaranagia na undu ucio uguo urerwo ni esi atiriri ati nginya wonire kamahitia kamwe tia wewe ciragia we muraika kamahitia kamwe tu ugatura ununite miaka iyo na we nduri muraika so we gikeno giaku accomplishagwo ati ni uria ucio ngiareka no akiri mundu mugima na no weke uria we atuite na wareretwo mukiona nawe ni areretwo ni mami wao nawe ni wareretwo ni mamu wanyu ku gutiri hindi angituika uria we urenda number 5 number 6 ni mutumia gwiciria no athii gucenjia muthuri wake tendo ngicenjia no muteithie na no muthie kahora no ugerie gutwist indo turini kana ucenjie muthuri waku tungihota kumucenjia ngai nowe ungimucenjia so ugatua muthuri waku gakaika urenda atuike kamwacohi ureciria muthuri waku ni kihi giaku na ndangituika kihi giaku kahi gaku no ukamoldige kanini na gathikiririe no muthuri waku ndangihota so urathie urenda no menye ithu ni twagire na feminism tugaga what a man can do a woman can do better ni ndirathukuma mbeca nyingi ni wa muima gitio ni weka atia wona wagia opposite kana waigua ni arathire huke ni arathire handu arakienjwo ri ukemeno karakara ukoya mukanda ukauga ni ndirenda kwiita to gikeno giaku warekire kiume haria hatagiriire na nikio twaririe uhoro wa self love ona ne ndagutinia ni wadinia hanini hariri ati ungikorwo gikeno giaku gite kuma na thiini waku nginya kwirora wega uguo rero ni esi ndungihota ona na ndugekirage nguo ni tondu yes of course ni ukwenda kuoneka ni andu angi no ndugekirage nguo ni tondu wa mundu ucio ngi ndukariage kindu ni undu wa mundu ucio ngi love yourself the way you are and then treat yourself uria ungienda mundu ngi agutreat nigetha nawe agutreat nigetha nayo igucokerere ona thino andu aria me kanitha-ini ni maugaga kiria wahoya nikio heagwo na waria mena gukuma a universe maugaga what you manifest wa twikokoragwo manifest mawega nimo magukoraga kanua gaku menyagire na mutumia niwe waka mutumia mugi niwe wakaga mucii wake na ugi ndakaga na kanua ona hau ni tukwambiria mutumia mugi niwe wakaga mucii wake na moko make we mwene but ni wega hena conversation ndaigua ha atiriri ati nowadays mutumia validataga kuringana na kana kiko giake ni kirawaki kana uri aikarite wega mutumia abati ukorwo kiruta true definition of her thing wow the true definition ya mutumia ni kuma kwi kiugo kia Ngai tondu Ngai niwe wakumbire mbere ya mucemanitie na muthuri waku riu atumia ingi matithoma Bible ona matiura Bible yugite iguru ri muturire wao riu akoraga atiriri kiria muthuri akwira kana kiria society yakwira ri nikio gikuheaga it is what I don't know what to validates you ati kuruta wira wa mucii ndungioya mutumia ukia kuhurire nguo umurihe urenda gutinda kugo githambia ugakumutha mugongo ugakinya ugekora ugatuikana wathi haria gwi sex turahota kuiniria atumia ndienda kumwira u that energy ya ni wega guthera and I'm not saying tutigathere but why don't you look riu na akorwo wina mbia ukigete nginya na cleaning services matioke mathambie nyumba yothe ukima supervisor hwaini hote gupanua riu atumia meciria atiriri ati gwika mawira ona kuruga these days ndwethe chef gukira chef ungihota kumwandika okay arugage kiria no muta na ataririo kiria kuruga kiria kina bata muno ni mumenyanirire emotionally na kiria giatumire muhikanie it is your emotional attachment na niguo mwagero ni kunyita ti kiroho giakwa no korwo we wakiroho muno no kiroho ni kirugamagia family no tivio 50% ona horo wa intellectual ona mundu no akorwe muthomu muno na rimwe ni kihiko kira gituragia kihiko ni emotional doing something emotionally to connect taru he maundu twagero ni gwika ta thuri na atumia na tutiikaga undu wa mbere ni kuhagi mutumia waku gutire kindu kia bata
ta kuhagi muthuri waku na kuhagi mutumia waku ni mwatigire kuhagana tondu ya mwahagana na mwanyitana ri he chemicals cirutagwo thiini wa meciria maku ikatuma mu bond tondu kiria gituragia muthuri na mutumia it is the emotional womb gutiri kindu kingi gituragia marriage emotional womb na tumandu turia wagirwo ni mwagirwo ni gwikana ri gutiri kindu murabatara mugure supermarket kana muthi hardware mukagure kuhagana and hugging must go between 7 minutes to 11 minutes mukahagana nginya kaigua ngoro yake gituma hugging tu mukahagana thio kindu kingi kia bata muno ni kuhutania mutihutanagia muthuri mwagirwo ni kuhutia muthuri muti ukahutia dina ukahutia nye andu hothe gutiri kindu tagirwo ni kuhutia matu ugekira rurimi ukamuhutia ni menda ona tunyondo tu twao kabira hutaniai ici nyondo ni ciaki kiri cia munene ni ahutie ikia ciara na kou akio ni mutumia waku na ni muthuri waku hutania athuri dina cie sensitive muno wahutia itina ria mutumia na gukunja it's very sensitive haha thiini wa thighs is very sensitive ginya haha tonyo na haha wasa haha oguo ukamuhutia riu athuri matiwe kuhutania ate muhutanagirio hare ni hau ugaikara ndagika 10 na nduri uratonya tondu mutumia guku hakiri-ini ona nduna mu prepare ukire tu wanjitie gwetha njira ukamutihurania agitonyo na ndaraigua sama so hugging ni kindu kia bata muno kissing kwanza scientifically ni onanitie for benefits muthuri wothe na mutumia wothe mukisanaga kindu kia mbere no increaseaga miaka yaku 5 years couples that kiss every day ni ma increaseaga muturire wao na 5 years number 2 thing kissing between a husband and a wife ni decreaseaga car accident nikiona kwena accident thika road arobiani tondu athuri matiga kisanire there is something about kissing and it is scientifically proven mwagiro ni gukisana it gives you clear sober judgment on the road na mutira kisana na not onywa tu ateni anungaga kununga okuoya muswaki na bicarbonate soda na gacumbi uthambie fiu mucoke mukisane ugakisi nginya kaigwa fiu ni wokia that is very powerful kissing na tigotire kindu murathi kugura supermarket ine na another thing that kissing does couples that kiss scientifically it has been proven ni increaseaga income yao with 20 and 30% ni undu wa that unity ura Bible yugete where there is unity God will command his blessing even life forevermore mugatonga nikiona kwena otheni gatagate ka muthuri na mutumia kana mugatuika former rich man and former rich woman to mutirakisana na gutiri undu ungi na tikindu murathi kugura supermarket kana hardware kissing nayo netumaga ne reduceaga mirimo by 50% lifestyle mugakisana fiyo mugakisana I'm talking of real kissing ginya mundu akaigwa fiyo tamwekana mugakinyana agakinya kissing is very important kindu kingi thambaga ihamwe ona koroka bathroom ni kanini ingirai ko muthambanie mugikanaga mugitanagiriria mai tumaundu tou twakuhutania na wana ni uturagia family muno mwaga gwika oguo mugutura mu strangers tondu emotional umbu no nginya weikare ugikaga ati ukimifiraga kindu kingi kia bata muno muthuri wothe na mutumia wothe uratuthikiriria hwaini muthuri akinya na mutumia akinya giaina 15 to 20 minutes mukaiga thimo silent mukarorana maitho kwa maitho na gutiri undu mureka mukarorana uria mwaroranaga mukihikania mutahikanitie because why the Bible says then in Matthew 6:24 that the eye is the window of the heart mwarorana maitho kwi undu mu exchange anaga maitho ni kindu kia bata muno mundu urakuhenia ndakuroraga maitho koguo maitho ni maranagiria yeria igwika tumaundu tu na ti maundu manene ni tumaundu tungihota gwika 10 to 15 minutes riu ukaga wewe setete haria gite-ini giaku ugathie thimu-ini mutikona ona nduramenya mutumia kana na style njega kana athondekire njuiri kana ni ekiri atia athuri ndamuthaitha kai thimu yatuikire mutumia ungi and at the same time ni ugakora mutirahota guconnect emotional umbu no nginya ikirwo kindu o muthenya nigetha muikare mwi connected mugacoka mugekana ikanaga ikungihoteka o muthenya na tigwikana ati guita ni ngeithi ugatonya tu good morning watinda atia ukakwenda kumenya uria ugacoka ugacomoka uthiri kindu kia gatangeithi andu magone gwikara magigeithanagia o muthenya every night tigwika ati uite ni ngeithi simenie kauma because anytime when you are inside the vagina kira kiumaga ria murekana mbere ya sperms na ndiragwa horo wa guita ndagwa horo wa gwikana when a man begins to have sex he kindu kiumaga semen na semen yumaga from the prostate gland na riria yauma ri ti kindu kingi the older you are the little it is the younger you are the much you produce so semen yo ni ateithagia atumia kugia na gakothi kega tukunyu twega taru taithio twi menopause kari kingi tuturagia
tugitũragio nĩ cimeni cia thuri mũthuri ũroka rita rĩmwe aitĩte na thuri nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũũ rĩrĩa mũrekana na mũtumia waku tiga gũkorwo na ũhoro wa gũita na ihenya wagĩrĩirwo nĩ gwĩka mũtumia waku ũkamwĩka waigua nĩ wenda gũita ũgapose. Don't obey your natural desire gũita. Pause 1 minute ũgĩciumĩrĩtaga mũtumia with the right hand wĩ harĩa clitoris-inĩ na korwo ndarĩ ũmenye kũrĩa ũkũhutia nĩgetha tondũ mũtumia kĩrĩa stimulation yake ĩngĩtuĩka interrupted nĩ acoka thĩ ũgacoka excitement ũgathiĩ na mbere ũrathiĩ ũgĩposaga noguo semen ĩrauma because medically mũthuri rĩ agĩrwo nĩ gũita semen not sperms 21 times in a month. How is that possible? Nĩrĩa mwathi hau gwĩkana tiga kũgĩa na emergency ya gũita mũtumia ũcio hau 4 hours 6 hours 8 hours mwĩke kahora ũgapose ũhoro ũcio ũgathiĩ wacoka ũgathiĩ rĩngĩ nginya ũkahondi nginya ũkakinya handũ hetagwo a point of no return rĩu ũgatonya thĩinĩ ũgathiĩ ta mũndũ wa ngai ũgakani ũkarĩkia rĩu na inyuĩ mũkaga nĩ hau ndagĩka 2 mũtumia akarigwo hĩa katũgakinya mũtumia ũcio no nginya kaigua very frustrated tondũ when the main character dies before the movie is over there is no movie tena. Haya, bohorere ũguo njabe ngunde tũbaĩ tondũ ndathiĩ ndikĩrĩ handũ hega. Hey, mũtiĩtĩkĩre we chambũrũ tũthiĩ break nĩ tũgũcoka. Urerorera Kameme TV. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no thondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #AfroMonday #Social Monday. Show me a jigger, let me see and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom.
Wakana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? #TBT Thursday. Naguo wagatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wagatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Kinini kibugudu kamna kinini ki. Thank you so much kwa gũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte hamwe na hivi thĩinĩ wa tafara ya kwĩbanga tũthiĩte na mboko tũkĩria maũndũ marĩa matũhutagia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ thĩinĩ wa ihiko-inĩ citũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ tũgũkorwo tũkĩenda na nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩgacĩra. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiaga na mbere gũkorwo ũgĩtuĩria na njĩra ya gũkorwo ũgĩsubscribe, ũgĩfollow, ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũtũmĩra SMS kwa tũkĩra 21182 nĩgetha gũtigĩra atĩ tũkorwo tũkĩanĩria na njĩra njega. Nĩ kwenda gũtambũra andũ mĩigana arĩa maratũrora mũnyĩrĩ wa wae mĩtambo-inĩ. Oscar wikura Murang'a town tugacokia ngatho cia mwanya muno. Joseph Mwathi Thuo wikura mwena wa Kihoya, thank you. Jaribeba, thank you. Karo, thank you. Murutagwo Njiro wa Jithatu, thank you. Murutagwo Njeri wa Uji ni raturera muno tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu twanita mwe na ithi Njeri wa Uji bono wanda kuona Murage wa Modern Furniture kura mwena wa Nyeri, thank you. Vaiza wa Njiro, thank you. Murutagwo Morin wikuria wa RMB kura Murang'a town, thank you. Ni ukoro ikarita mitambo tugacokia ngatho cia mwanya muno. Murutagwo John wa Kandi kura mwena wa Kimende, thank you. Na reo the maratwandikira Jaribe bani gukugwetete na George wa Furniture abikura muna Murang'a John Kafati, thank you. Na reo the maratwariria tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu oro twanita mwe na ithui siwe kura mwana wa Kajiando, thank you. Na tugacokia ngatho cia mwanya muno hena muraturire mwana wa Thairad, thank you, God bless you so much, asante sana. Na reo the maratwariria kwa tukira Facebook, the maratwariria kwa tukira YouTube, tugacokia ngatho cia mwanya muno na tugakena muno tondu twanita hamwe na ithui. Thina mbere ukorwo kira iki thina mbere ukorwo ugishare video citu na tugucokia ngatho cia mwanya muno. Ngeithiria mundu to Weche na Charles wa Karasi ekura mwena wa Murang'a, thank you. Na Ngura wa Thika ndakuona na Simon Thuita, thank you. Keva Kinyozi na rĩo the manatio the message ndina nyingĩ no nguthi na mbere kugeria guthoma na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu ore twandite hamwe na ithi thina mbere gutwandike kona turera kwetukira Facebook live, click the share button, share tia gwitikira wikana information nino sharing, share ucio no gondro gituma maundu mothe matuike makoro makigacira kona turera kwetukira YouTube, just like the video nigetha tutegũkorwo tugikora na njĩra nene mũno tugacokia ngatho cia mwanya muno. Tugacokire ni kwenda kuga atiriri turathie na mbere tukendia uhoro wingi mutumia uyu angihota kwiyenda ate na ahote kurwa kirugamia kihiko giake nigetha mutumia uyu validate na ahote guthie kunene. But na kwena mutumia uratuikara kihiko-ini tondu ni twahetukia statement iga atiriri ati mutumia thiini wa society ataragwo ni mutumia wikindirite aturia kihiko giake kana ni arahurwo kana ni ararumwo kana ni arekwo atia kana ni ona matharo mariku, as long as ni anyitiriire kihiko ndari gucina ciake. Riu kwenda gukuria atiriri, when being a single mother, is it a crime? It is not a crime. In fact niguo muturire muhuthu muno na niguo muturire wi freedom muno. Nie ndi kameme ndiinu kamugwanja ndie mundu uri ngutha ngundi ndie mundu uri njuria umako ndie mundu uri njuria ati ugwikaga atia kuu kuguo ti crime. Kwi mutumia ni akuire ekihiko-ini no ni akuire a long time ago, mutigaire ni atutigire athikagiri imenyithie cikore kanya kugwetwo akona ta akuire. Riu ona aikaraga ndari sure kana ni aratura ndari sure. Wa mbere onirio bara ndune ta mwaki. Undu wa keri aikarie na muthuri tita muthuri ni ta kimuhiano Ngai athire kimuthondekera gi for example kia mundu gi for example gia thina agikuigira nyumba. Wa mbere mutumia ndungiaria muthuri ucio always right. Undu wa keri muthuri ona ndenda kumenya we kana ni uri feelings kana nduri oi kwasa ku have sex ni light yake na moka magakwira we tahuka ugathi kumwiraga ndakuhuke huka ni hua pa ni arikia. So muthuri ucio ndakenda kumeka mutumia ucio ni feelings. Mutumia ucio agiire mwana muthuri ucio akimenya riu we ni ndakuha na mwana ngwira ni ndari na muthuri wa njuragia ni ingithi kuna ciana igiri tondu eciragia meciria make mamwiraga atiriri nie ni ndakinyire
rĩa ndaingĩria kĩoho-inĩ gĩake iko ndikauma na ndigĩona mũndũ ũngĩnyenda na nakũu nja so ona ndaingĩrĩte kameri-inĩ kauga atĩrĩrĩ ndirĩ mũndũ ũngĩnyenda ingĩthi na nĩ maingĩthi kuona ciana igĩrĩ so mũtumia ũngĩendwo nũ mũtumia ũyũ aingĩria kĩhiko-inĩ akĩũragwo nĩ mũthuri wake aikaraga o atũre gwake nĩ sawa kwaga gũkĩa nĩ sawa na on top of that atũra kĩhiko-inĩ gĩkĩ nyararo kwĩ mũthuri ũkinyaga gwake nyũmba heka movie tene nderoragĩra karĩ ka gĩkũyũ karĩ ka comedy nĩ kĩiga mara nĩ maimbaga ti maũndũ nĩ mai tondũ ciana ciamĩaga handũ gakona-inĩ nyũmba ũtukũ nĩ ũndũ wa kũigua guoya rĩu mũthuri nĩ mwake ũria atĩrĩ ngũtũra nyumaga nja gũthi kahinda nja na ciana ciakwa imĩaga nyũmba mũtumia agatiga tũrĩa nĩ tũnini tũmai agatiga tũnini nĩ twa ciana nĩ ngarogota kĩroko mũthuri okĩra ũtukũ agathi akongerera agathi akongerera mũkagokĩra kĩroko akamũria atĩrĩrĩ na kai matiraiganaga ũĩ matiraiganaga ũũ mũthuri akamwĩra mara nĩ mekaga atĩa mũtumia akaiga nĩ ngakĩhakũra rũciũ akariganwo agatinda mĩhang'o-inĩ ya o mũthenya akaga kũrogota moka hwainĩ twana ningĩ tũgekĩra agatiga maka harĩa makinya mũthuri agokĩra ũtukũ akamĩa ndangĩthi kũmĩanja akũmĩa nyũmba tondũ mara nĩ mekaga atĩa the same thing maũndũ marĩa tũigaga ihiko-inĩ mũthuri akũigĩire maũndũ maimbaga agwĩkire matharaũ rĩa mbere agwĩka matharaũ rĩa kerĩ agũtua ngombo ya mbara nĩ njĩra kosa mũtumia wona red flag ya mbara atĩ we ũtũraga he mũtumia ndonaga o ndamũrora haha akoragwo mũirũnga mũregi nĩkĩ haha anjĩra nĩ kũgwa ngĩmũrika kĩbaba gĩkĩ kũnyitagwo ũtukũ mũndũ wa Ngai watinda nake mũthenya ndangĩgwa no rũciũ nĩ ũkamũkora nĩ mũtune ritho tiga kũreka mũndũ agũtue a punching bag at in the name of kĩhiko gũtuĩka single mother is not a crime na gũtuĩka single mother ti kuga atĩ we wathiĩ kũndũ kũrĩa gũtakwagĩrĩire asa if it is not working tiga gũkũng'eng'ana tondũ rĩu no kĩheo mũthuri wĩra wake nĩ mbara na mbara ya mũthuri abatiĩ gũkũhũra njega no yo rĩrĩ wokĩra kĩroko kamwĩra I salute you nĩ wĩra ũrĩa ũrarutĩte hwaĩ no ti ũhũre kwĩ atumia matũraga na haradina tondũ rĩu agĩkwo oyagwo ũũ akũnyitagĩra kĩnyama gĩkĩ kĩmwe akarĩ inu ũguo tondũ arenda we ĩrĩ tima ndĩraria through experience ya maũndũ marĩa ngoretwo ngĩrwo nĩ andũ amuoyaga ũguo kwĩ athuri mareraga andũ arĩa ndũmenyaga athuri niĩ ndĩmũhiki ndĩna right ya kũrera andũ arĩa tondũ ndĩracithondeka na niĩ ngĩnyita mũtĩ nĩ ngũhota kũũnyita wega nĩ ngũũnyita ona ndĩna ndwara no mũthuri ndangĩhota nginya kũhutia mboco ya mũtumia ena ndwara thank you tondũ akoragwo na speed na hinya so the moment atĩ nĩ kũhutia arahutia rĩ ũkoraga nĩ akũguraria o tũgũ pastor Suiga kwĩ atumia angĩ mamenyerirwo kũingagĩrwo nĩ athuri ao from nowhere ona no ũkore ũkomete na nda ona ndanagũkĩria nĩ ũraigua kĩndũ kuru haragĩria mũtumia waku wega ona ithuĩ twendete kũharĩrio ona okorwo tũtirĩ atumia anyu twendete kũharĩrio ũkaigua yes ndaje complete ona we nĩ ũramwĩra rĩu tonya njĩra ũyũ nĩ njega thank you nĩ ndenderũ atĩ yes na tondũ he mũthuri marataka ũnjĩraga atĩrĩ athuri matige gũthiaga maingĩrĩte mamenyeri kũhũra buraci togũthiĩ wĩingĩrĩte inda akaigua atĩ nĩ wagĩa kũrĩa hũraga buraci mũtumia akũraga nĩguo njĩra ĩyo nĩ njega so we ũngĩkorwo mũtumia mũthuri wĩ nake ndaragũkenia wa mbere nĩ akũherĩrie ikeno gĩa sex aikuma thayũ kĩrĩa akũheaga no ciana nĩ ciana iria ũgĩa unexpected tondũ kwĩ mũthuri akuma kũrĩima oka hĩndĩ arakũhanya ndino ũguo nĩ wagĩa nda so ithuĩ ndũgũkĩrera mwana mũndũ ũcio kũragia we no mahu ũkuaga gũkũ na nĩwe wokire agĩgwĩkĩra to tikua wathi kũrĩ hang'anja we no mahu ũkuaga gũkũ koguo the moment wagĩa nda ĩno na nginya hĩndĩ ya kũkagĩa mwana wakinyie mĩaka ĩrĩ atĩ no ũhote nginya ningĩ gwĩthamba ũcoke thoko rĩngĩ rĩ mũthuri wako nĩ akũhũthĩra ũru mũno so ũgĩkorwo nĩ igua harĩa ũrĩ tiga gũikara wĩ ngombo ya kĩhiko atĩ rĩu niĩ nguma ngũthi na kuu andũ mekuga atĩa tigana na andũ ikara mũtũrĩre waku we ndũngĩhota gũkenia andũ we ndũrĩ Jesu Kristo ũtũmĩrwo nĩ andũ othe atĩ wĩ ta njĩra yao atĩ mũndũ henage for example nawe atĩ rĩu eci nĩwe mũtumia mwega njuga nĩ ndathũka tigana na niĩ ndĩ wa Ngai tondũ rĩrĩ kwĩ mũndũ ũnjĩraga ĩ we waragia kĩ ona ndũrĩ na mũciĩ tigana ni ngeretie mũciĩ mĩaka 18 wanyana ndĩ mũirĩtu mũnini ũguo kai kwa mbere ũgĩkorwo ndagĩikarĩte mĩaka 10 rĩ gwa kerĩ ngĩikara mũgwanja rĩ waima kĩhiko kĩa mbere nĩ mũndũ ũngĩ ũgũkwenda tahiti aingĩ na ona in fact ti ũmwe aingĩ ngĩthura ũmwe ngĩikara nake rĩu kĩu kĩarema
riu niguo nguigua riu ta ingienda ringi no ngarigwo ninguhotana na kuu so mutumia we vario na we yende tikara kihiko-ini te tondu wakinyire ati tondu riu we kuu we nigetha ucigie ciana tondu waciarie mamu waku na muthuri wa kuu riu we ni wakinyire uikarage we desperate kihiko bati gukenera kihiko tondu ti muru wanyu kwa mwahikania ati tuikarage nawe ndungigici undu wa mbere ndungihagi na niguo hagi icama hug plus a kiss ni kindu gicama muno gitumaga ukoragwo ucokete mwana tau ngugi hakuhi kunjuria nie ngicagirwo kutigana na nie we muona na gutiri kindu gitumaga mutumia aigue safe nginya na stress ta gukomera githuri kia muthuri ni twendete muno gukomera na nikio njugire atiri ithu mutigatutwire cira na marakara nie wanyona na mbamba na kutigana na nie tondu ni twendete muno gukomera githuri ona kwi mutumia ndari undu ngiendaga ni akoya githuri kiu akomera no ndungithi gukomera mundu hana meigua ati we wathi kumukwiriria no bara kuku ungienda ni ukumenya kiria value ya kuesa woman umenye ni ne fatie kwendwo ndifati kwihinyirika kihiko-ini giki ndifati gutuo ndarama ati muthuri mae kuri imatoni oka muriu we agakuhuraga agaguthuma kwasa kwi athuri ngi maruma na gacigo njuru muno mundu akuruma mbere ya ciana akora mwana wake waku ni munene papa yonyu papa wara muita agwitage mumara hau so muthuri ni ambite akama kiria agakuma gitio gia kihiko no we hau ati until death do us part riu we ndukoragwo nginya ni death ya ngai rio kuragwo ni stress ugathi matiko maku batari makinyu kana muthuri ari kuringa akura if it is not working na ni ugeretie pio karemwo ti utindo kihoya ringi tiga gutindo kihoya tondu angi matora na urokora tumia na gukuire maini mahunyukire magithira ti no kikora hoya gikiko mwaka wa mbere wa keri wa mugwanja fati guko thiete to ni hindo utete inene muno ria ngai gugucerera ringi ngai aroraga akona mundu ndungirathimwo wi nake mundu ndukaimukania wi nake na mundu uyu hari akwerekeithie mbirira ungioya muno kiko igwegere mwaka wa mbere wa keri wa gatatu ratindo kinogithia ngai ndwethe undu ungi tondu wakimenyeria ngai kumuhoyaga undu umwe miaka 3 nikuo ni kuruta wira ungikwa gwitura miaka 30 thino ngai ndai kuingiria maundu matano tu so if it is not working stop forcing issues heno kindu ndenda kuongerera tondu maita maingi ni tuonaga uguo na maybe ni tondu ni tutunganite na atumia mahana uguo kwina atumia nao maikarite kihiko-ini matihuragwo haro ya mwiri no nyende mwiroreri uratwirorera amenye ni kuri abuse etagwo emotional abuse spiritual abuse financial abuse psychological abuse kwi mutumia uragerera maya mangi mothe no akwiraga atiriri no ni mwega ndahuraga na hindio ahinyiririo uguo rauga weriro ndukana yani aikaraga ndari mugambo ndari mundu aturaga nginya na stress akaguruka agakinya handu ageciria he mutumia ndatungania nake aranjira nginya aranjira we esirageru ni muguruki na aratwaritwo nginya hakuhi mathari tondu onetio hena andu metagwo narcissist agakuonia we muguruki no gatwika muguruki no wamuria akwiraga no ndakihuraga nikio njikarite haha riu ngienda utwarwo mathare tondu nduhuragwo ati kana utwarwo uthi ugakome thibitari ukongererwo mai no ugage ndihuragwo kana wathi gucira macira maya maciragwo andu maga kuiguana ri kwina andu me unfair aria me mbere yao ithaciari kana aria magiciraga macira macio kana aria magitwara kanitha-ini amwe makuragia ni uhuragwo matikuragia kingi ni uhuragwo gikarange no kwi haro kaba uhurwo ya mwiri uguo ukira psychological physical spiritual financial and emotional abuse kutara kugira you can imagine the frustration ya mutumia kuona muthuri wake agithugumira indo kuguo akimurumaga ciana ciake akihuraga ciana ta icio athukia nginya ciana icio ngoro no nyitete mutumia ta ucio ngimwira you know haupendwi hata ukifanya nini hupendwi huwezi pendwa ugwikate it's very sad tondu riri ona generation yaku iria ngai akuhete ciana icio hete wa break ciana icio ciana nyingi thaici turageria go treat ni undu wa emotional abuse iria magereire through kuona aciari ao athuri aingi aria mahuraga atumia ao thaici either ni monire baba wao akihura mami wao nima airetu aingi amwe mauma nginya kihiko-ini ni tondu nima amwe manao maka decide ndikenda kuhika agikorwo kihiko ni giki wathukia nginya ciana ciaku iria ngai akwihokeire ni tondu wa uguo reka mutumia kana muthuri waku matharau tondu by the way no twarie ni mwe ni njagiriria boy child no twarie tari mutumia wonagio matharau no kwina athuri maragerera maundu kwina muthuri ratwirorera akauga woi na riko mamenya gwakwa ria njikagwo kwi muthuri anjirire ahuragwo ya mwiri
no ndangira mundu tondu ndangihota aguthi guthekererwo ni andu aria angi he mundu ona muthuri uragerera emotional abuse iyo riu ri angikorwo fiu no waigua ni wakinya muthiari wa mbere ri ni ndiu kana ni mukunjira ni in my thinking hindi ria kwina thina thiini wa kihiko tiga gutwara kuri your in-laws twara kwi mutumia mugima gugukira kana muthuri mugima gugukira tondu wona wathi wa expose wamba wa expose marata waku kwi in-laws yaku na twiragwo andu ari mehumbirite muringiti umwe tigana nao uguthi umene utume mamu wao mumene kana ki but find someone, find help saria ungiteithikira ku tiga gukira we wika na ningi kuria wathi go seek help umenye niku uthie kundu kwina wisdom tondu kwina angi nao guthie matura metereire o thaici kwina mutumia ungirokire aranjira na ni muonete uguo thini wa social media athire kuhoya uteithio haha ucio kumbe niwe wakibatarite muthuri wake athire agicoka haria ogoka riu ni ngathi kuya singamwira muthuri wakwa ndendete ukamenya bas niki kiu atendete ngacoka ho ngacoka na thutha but seek for help kuma kwina professionals kwina psychologists kwina marriage counselors kwina adults go and seek for help na wale muori nduoe maguru uthie utakiumbirwo utakiri mutharafaine utinde hau nduthie uguo rero ni tata eci utakiriwe wa mbere na nigwenda kuwa perspective ya Pastor Sue concerning the issue ya mutumia uragera challenges icio cia kihiko ndangiuma ni manyithanirio ni pastor nenda gucambithia kanitha do you know even pastors ni maragera moritu tondu atumia o tondu niramenya mutungatiri uyu ri ndagirwo kuhura mutumia ndabatie kumwira you know ni maragera maundu ta macio muruto ucio ngimutara atia number 1 mundu wothe uhitukagira maundu maritu ma kihiko Ngai ni akuonetie mukinyitana na muthuri uyu no riu tondu ni twiragwo love is blind maundu maya ni monekanaga andu manyita mukianjia kihiko no most of the times ni tuwiginoaga tu red flag no maundu macio gacoka kona atiri ni mo macoka guka thiini wa kihiko mena nditi nene ndenda kuga atia angikorwo wi hau wi mutumia kana wi muthuri na ni uhuragwo the first thing become vulnerable na ndenda kwira mutumia wothe na muthuri wothe urathikiriria being vulnerable is not a weakness actually you are very strong do you know what is to be vulnerable etha mundu ngihota kwaria maundu macio tiga guikara ugifika gutiri muturire muritu thino ta mundu fikaga kaundu tondu urafeki ukonia andu wi mwega but we wiki the reality hits you ndenda kuga u please angikorwo kwina thina tiga gukira wona wakira gutiri mundu guguteithia nie ndige pretend ati twina thayu na munene tutari onake ni oi ni kaba jethe mundu wothe ngihota gwita na ndimwere twina thina 1 2 3 tugwika atia tondu andu ni moindo andu ni makuheaga solution no ga come out thiini wa kiundu gia ungikorwo wi hau na ni urahurwo muthuri ni akwiraga ni agukuraga na no kaigwa fiu ugeretie kihiko giki ni gikinyete muico my dear ndenda gukwira una githungu your life covenant with God is higher than a marriage covenant. Tondu in the first place ndungikara kihiko wi mukuo ningetiga oguo tata ese na tata wa muri atwira andu aria murathukia ni ciana we no ukinye handu we wi muthuri na wi mutumia wone uhunjirio kiugo na ugeni ukuohera muthuri no ciana ciaku memories icio ituraga iplayaga thiini wa meciria mao na nikio ona kwina maundu maya ma mohoro wa rume gukoma na rume na iritu gukoma na iritu no niki tondu riu agikorwo wi muthuri na mutumia ri na muturaga haro na ciana cianyu ni irona ri murera ciana cianyu atia kihiko kia mundu murume na mutumia gitirutaga wira koguo mwana uyu wanyu wa muiritu ri akona atiriri angikorwo baba matigwanaga na mamie ndwanigerie kihiko kia muiritu na muiritu nake mwanake wanyu ageciria atiriri angikorwo mami ni mutumia ri na baba ni mundu murume na matirahotana ri ndwanithie ngerie kihiko na mundu murume uri ongi okuga fiu ni internet yaruta ciana cia ukani we wa maruta mitugo eyo nikio mutumia mugi reke ngwire ungiona fiu ni wikite maundu mothe otogota tata ese auga na ni ugeretie fiu na ni uraigwa fiu ni ukinyete handu tiga kurwara wagiro listen to this mundu wothe urahitukira maundu maritu thiini wa kihiko ndenda gugutaro mundu wothe agiro ni gukorwo na itumi nyingi cia gutuma uture gitumi kia mbere ni Ngai tondu Ngai ni wakuigete nginya mahinda maya gitumi gia keri kia muthuri na mutumia ni mutumia kana muthuri gitumi gia gatatu ni first born waku second born na third born no githio gitaraga ciana ciaku aya gitumi kingi ni mami wanyu akorwe moyo na baba wanyu na ithio tugikwendete don't have one reason why you live ati gitumi gia keri kiaga kuruta wira muthuri akorwo ni akumenete ni arakuruma kana mutumia riu ukona ati hatiri bata wa gutura ugathi ugecuria ukanyua ndawa
ugetheca ugakua ugeshuti. Are you serious? Have as many reasons as why you should leave. Tiga gukorwo na gitumi kimwe gia kunyitirira oguo ati kiko giathira you feel you are useless. Useless how? Asa mundu wothe umekaga mistake. When you make mistakes wagero ni kurani from your mistake na wire Ngai mistake ino ndekire ngumi na ciana ciakwa. So ohoro wa guikaraga kihiko uramenya fiu o muthuri ona ndakoro na gutiri kindu kiruta mundu murume angia gukwenda wi mutumia ndungimuforce ya kwende no menyaga atia na ciiko ciake na ciugo ciake. Don't stay in marriage if you are emotionally being abused unless ukue kuna mpango unapanga no wikare ukibangaga kimenya gorore banga nigetha mucomokere waku wacomoka ndukugia na thina. That is wisdom. But here marriage itangihota guikarania hamwe na wathi na nja kuringana na maandiko thiini wa 1 Corinthians na muthome 7 from verse 10 to verse 11 mungitigana na muthuri na mutigane na mutumia waku kuringana na kiugo kia Ngai ti kuringana na Pastor Su. Ndwagirwo ni guthi wikanage na kuunja kana wikagwo na kuunja. Bible rauga you are committing adultery. Na mundu wothe wikaga adultery will not inherit the kingdom of God. Tondu after this life there is another life. Na life yo ni Ngai. Na Ngai ni wotu hete that standard. Ni iwe de mutumia de muthuri. Ni muthuri umuthe anjie kungia goya ciana ciakwa ndie gacirere. No nie energy yothe ya mwikano ingimitwara gwi ciana ciakwa ndimende ndimatuge ndimatwe ma Ngai na njire Ngai muki uyo anine. Tondu riu angikorwo ndurite njikitwo na at the end of the day no ciana ndakiuma nacio ri niki giki ndirathi gwetha na kuhunja ningirira ciana ciakwa na ndimarute njira cia Ngai na ndimere na ndingimamenithia baba wao. Please we mutumia ko ni mwatiganie na muthuri for whatever reason, never ever discuss the father in the presence of the children. Ciana icio waria maundu moru maithe wao urekira ruo ciana cia tuiretu kumena rume urekira mwanake wa mwana waku akahi akagia na guoya wa rume. So please undu wothe etha andu ta ithuĩ ugoka tukaria ugatwira uria wekanagio uria warumagwo uria wekiragwo meiko maundu macio mothe no ndukanere mwana kiugo kiuru kia ithe wao kana mamu wao. Koguo what are we saying? Marriages imwe niciaga kuruta wira no tiga guikara hau at in the name at what will people say ona wauma no tukaria ona we thiini no tukwaria. So the best thing, make your decision and move out. Tondu reke ngwire most people maiganakia ni undu wa family ukaikanya tondu mamu anyu ni akwirire ni ukurire but you divorce for yourself. You marry for your family members, for friends, but you divorce for yourself. You separate for yourself. Let me tell you the truth. Tia we ikarithia kugu kiuga ati wina kihiko na gutire kihiko. Number 2, ohoro wothe wauma naguo geria gwetha kansela mundu uratoro ni tata wa murio getha mundu ngwarie maundu macio ni getha maume thiini wa meciria maku na ngoro yaku uhone wanjie muturire chapter ingi face ingi ya muturire. So maundu macio no nginya makorwo marikuo. Ona he athuri makorwo very responsible. Uraikara na muthuri ndamenyaga school fees kana ni riagwo ndamenya ciana iraria ki. My dear, can you pick up your broken pieces and move on with life? Assume ndarigo, move on with life and vice versa. Not you tore na stress tukaguthikaga gena itumi nyingi cia gutuma uture tiga gutura ni undu wa gitumi kimwe na mwathani akurathime ururire na tuyuri atiriri esene kwenda tutorie single mother wi haha uguo single mother angiota kwioya atia hindi ingi na agena hinya wa kuhota guthie na mbere. Wa mbere ni kwitikira situation iria wekora kwandu makomendete kihiko muno waenda igua thina muno wa gwatuika single mother ni ndatuike single mother ya wakia hinya ndaigua hinya mundu ndariga gwati mundu ima kwa muthuri wake agasurvive ati atari na muthuri hakiri cia kona ni ciira mutumia wothe ima kwa muthuri wake atuika mumaraya ne ndambite ngekira undu ucio meciria-ini ati mutumia wothe ima kwa muthuri wake atuika mumaraya. Muthenya mwe ndekorire handu na ndirakomereria single mother umwe haha ngikora handu njikarire reri uguo ngira Ngai we ngukorora muno wi matu-ini muthuri ngona ati we nduri kihoto gia atumia na nguona Ngai wa atumia tekire atia takuire ne ndie riu ndera Ngai ngiona riu ta Ngai wa atumia akuire tondu tita turi kihoto no ngira ati fati gwika atia fati riu kwandika nie ndi mutumia wa ndigwa ngithi ngiandikira Ngai marwa nie ndi mutumia wa ndigwa so kicere atumia ndigwa na ni wikage atia unjeraire tondu riu ri ndeuririe ati ko muthuri wakwa ni gukua ri ingethi ndimwitage mbirire-ini ukirorere ciana asa ko ni gukua ri no ndokage hau kaburi ni kumwiraga ati uko turihire rent asa so fati kuoya maundu makwa maria mothe makuite ndicokaniririe menye uria ngurugama andu angi marekaga atiri maikaraga hau magwire haria wagwirire weri ukaga ha niho ngathirira
riu ni ndagwire riu ni ngathirira haha ni ndari na muthuri riu we ona ugacoka kwanyu muturire waku ukaharaganira hau mwico ukarigiriria na kuyuraga kana ukarigiriria wona mutumia imire kwa muthuri wake atuika single mother akinyitwo guoko akionio njohi akirwo uka unyuage wega piu ukahuthagira indo iria ciothe irahuthirwo wone ukiriganwo no uriganagirwo ndagike ugacoka ugekora wacoka haria uma fati kuyuria atiri okay kwa muthuri ndetirwo emosari ingieka atia no kuyo ingioya ringi na muturire uthie na mbere is it so we mutumia na we single mother wa mbere wiyende uyu ri mundu wakwa kondi gukua kwa ri ingithie na mbere na muturire atia we nawe wi hau gwi kuri andu angi makoragwo ihiko-ini njoke hau thutha hanini mundu aikarie kihiko-ini tondu ni atindikirwo ni maundu kwi mundu mahikanie ni thina na situation iri ari ati yo gikora ni ndienda kuhika no tondu afutirwo wira ri ahika kwi athuri angi nayo nditurioka kwaria kwi athuri mekite mahitia mamwe muno mahikirie atumia angi athomu kumakira me mawira manene kumakira arikia kumweka uguo mutumio akia position ya muthuri we agikara niwe muthuri nyumba nawe muthuri ukia position ya mutumio giikarira we no thambagia indo ida na muthuri uguo akiuma uguo buroti ngidaikara koguo agithi guita poti utiro kana gaka ire tukamia ka ire tatu we niwe witaga poti niwe urukaga mutumia sima wira ri na ni wakime unito bafu turia twanja ri akoya maya gatore mutumia wake bafu mundume ikara wi mundume gwaku ndinaiga andu mahurwo hau ndito bato iguanira ikara wi mundume gwaku either wina mbeca kana nduri ko mutumia wa muhikia we Ngai ni amurathimite na mutumia tiga gutuika tondu we wina wira mwega we ni we woya kiongo kia muthuri kia muci waiga riu nini ni muthuri guku iti ndari ha rent kaba umio karihire nja tige na mwana weneke atia eikarie tiga gukoragwo ati tondu we mutumia we niwe wandikitwo wira uria mwega ati riu hakiri ciaku iri hinyagiriria mundurume kwe thuri ogwo waiga kwina thuri marahurwo bara ingi cia meciria ni marwa nginya mirimu wa meciria muthuri ndangithi kwaria na thuri aroragirwo tha ogwo eta uria twera gotene ndatura matama yokore mahuite unjire kuria uma muthuri ciraka kwe muthuri nginya tonaga chance ya guthi ku vibe na arume enzake kamera gati ati una ndagikara nginya kirabu manywe na rega super kamwe tondu aroragirwo mathoguo mwe andu ona njikua uire kainyunuke ono kari ukahuragwo utoguriga kuri nao marahurwo so being a single mother is not a crime ona muthuri gutuika ni ndina thuri ingi muno aratakwa single dads marerera ciana ciao mokagira makahariria ciana ciao igathie cukuru ndugatuike ngombo in the name of kihiko ati no geta gwetanagwo mutumia mburi kaimira winithetie Jesu ni mwathani tigo rimu kama haifanyi toka konde aruta wira wehera so single mothers wa mbere ambe wende undu wa keri ndukeyume ikeno ati tondu no waimire riu we ni waimire ugituika single mother we ndungikena riu ni njetaga arata kwa tumia tukena tucemanie haturie nyama tumia ni magire mbeca mugathi mukegurira mugaikara thi ndona time cia gutinda ugistress anga mundurume na ikiwonaga atumia arume aria moka kuiga single mothers no nginya ambe amenye mundu ndoka kuiga ri tondoka kumuiga ri ni undu uri kwendete kwe mutumia ona emunyotwete ni undu wa mundurume angena muthuri uria eigire ariko riu niki kindeigire ndeimire njongore ndoka kugwa ngomeria-ini so atiga kiondo athikwe nyame wathikwe nyame kwa wabe urore wewe mutumia nyitana na atumia ithu tukona atumia tunyitanaga tukerana umuthi wikuna ni weekend unajipenda ugathie mugetora out mukaria mukanyua na aria makiugutha puri mugotha na ni atumia we ni wiyendete na ni waigua riu nie ndi no ugakora tata wa muri haria gwitwo Karo ugathie spa agakumoya kainuka wi fresh ona tha cia gucinda cia mundu me bwaki ni nduri ati mundu uri mona kuri ri ati riu no woire kindu kiria gioka single mothers no ko ni gwetha etha mundu ona kirumirwo rucio ni uraigwa uyu ni mundu rume athuri angi mokaga ngirikia ngugi athuri angi mokaga kuri atumia aria single akamba karo mutumia cini ikarite Ngai ni amurathimite ni ahota kwirira nyumba kuguo arehe ogui ko nyumba ithu single mothers to ngui ko turabatara ko gwaku nduhotete kugura irio na hau no ndenda tucokerera abonyitirira hau to ni gukunengera utare rumia aria mombanaga hihi you know mundu oratuika ati tondu aikono wakumbana no nginya ombane maundu mari ko abati gukorwo akinyite ndigukuhe kanya kau guo but hena mundu ena kaundu gwetirika andu metagwo narcissist you know andu aria yani na gukunja akoragwo mwega na ringi ona family yao ina tuindo ringi ona aratake you know musa we mwina gukunja ri mwisawa you know ginya kwanyu ni kuracetio mutumia kwanyu ni kuracetio gukuhikite kwina indo you know aratake mwikuguo makenaga uguo but you are still in that marriage
oguo hori but you are not happy ukuga ati ari ucio itanamba gucokia hau he kindu tata eci augana no nyongerere njire mutumia ucio atiriri mutumia single mother ni waigua ni kwarema no muhaka witikire ni harari na kironda githambio ni muthambanie na kihakwo GV kihone nigetha uhote kwiyenda na gwitikira uguo gwikara uguo tata eci aroiga atumia ingi ni maregagira hau magakunika kironda kiu na njohi gukunika kironda kiu na kumena thuri makunika kironda kiu na maundu maingi muno urari kihiko-ini na nikiraremire kuguo ni kuragutihirie gutihia kuu no mwaka kurigitwo nigetha kwanjiririe kuhona nigetha uhote kuthii gu pick up the pieces so kwina andu aingi muno mena mathina ma meciria nikio turageria gwika horo wa mental health related issues tondu andu aingi muno ni arwaru meciria acio tureta narcissist ni andu aingi aria narcissist kana andu acio ma abusaga mundu mwenzako tondu ta mutumia tu ona muthuri ni abusagwo ni muthuri ni mutumia na andu aingi aria thina uria twinaguo wa kimeciria umite kuma gwi kana gaitu karia getagwo the inner child maundu tarau thiini ithui hahora tuona turi andu agima ana no ha hena twana tuna na thutha wa kana ri ukoragwo na personality ithatu thiini waku ukoragwo na kana kau kanini the inner child kana kanini ri gaciaritwo ke very pure na ungiririkanio no uririkane mundu wa gwikire uru we kana kanini no uririkane mundu wa gwikire wega na nikio wiragwo tiga kuhitiria kana kanini guess what kana kau ni karirikanaga hau gatagate hena mundu ungi teenager kiiritu we kana kimundu he kimundu we kiho itamakaga kiguru kiuguo rimwe gikaga uguo na hena uyu mugima turona ukirora andu aingi guku marathi barabara-ini ukaugaga wow mutumia ucio ni mugima mutumia ucio thiini wake ena kana kanini kana kau kangiaga gukorwo gathondeketwo maundu maria konire ge kanini na niwonaga nginya andu aria mekaga abuse ya sexual abusers aingi ni ko abuse ma abuse kana monire mundu wa abuse to maria nini so mundu ucio tugire atiriri ona no koraga mundu huraga mutumia wake kana muthuri wake tondu ni onire baba wao na mami wao magiko so andu aingi aitu guku ri tutihonetie kana ona nigetha uremwo ni kwiyenda ni kana gaku gakoragwo gatari kahono kana twana tuingi turagia guku na gutiri kindu kingi kugia thiini wa psychology ta gukorwo utahonetie kana gaku ukugia ugia ndothe mundu uyu mugima ni ehumbagira kana rimwe ni ugutwika mugima no gekuriganirwo na no gekumira kana ni kihiko-ini kana ni kanitha-ini kana niki kaumagira gatura kaumagira undu mwe notice ate ni ati tukoragwo twi very honest na andu aria angi othe otiga ithui thank you tutithikagira go face wounds ici tu ni manie ni ndahatirwo baba witu ni ndina daddy issues kana ndina mami issues kana ndina issues ici hona ndaregire guci face na nikio Ngai athiete atuteithĩtie ni thiini wa Africa ni turageria gukira mental health issues kwina psychologists aingi muno aria ingithie guthikiririe by the way no uke wiki undu ngorore menye matiwe weka uguo matiwe ni kana kau ge thiini waku geka kana ni kiiritu kiria kiguruki ge thiini waku kana niwe mugima so no muhaka mundu ambe acknowledge ati mundu ucio ungi ena thina na tondu we uguo areka tiwe areka either ni watugana ni ndatugana mundu taoni adorire akindwira mata ndimui adorire agika ni ndathire ngiuria mundu ucio no kwanyiri onire hana mundu oi kana ex yake kana ke so kwina andu aingi muno turathi guku barabara-ini me maofici-ini maitu me kanitha-ini citu akuona ri arona mundu wa muhitiirie na narcissist kana mundu ucio rakwa abuse ri ekaga uguo tondu wa woni wake kana we mwene ndubatie kumukuira murigo ucio ubatie kwamba kuhona wambe wa identify thina wake utige ku associate na thina ucio wake wambe uhote kuhona nigetha uhote kumuhonia otherwise we murwaru ndungithie guteithia uyu ungi kwambia kurumana nake kana kwambia kurwa nake ya mwiri ndingiteithia na akinya handu ikinyaga wona riu thina ni wihire umure by the way ngugi nini nyonete ni ukoretwo na thina no tuthie wone psychologist aguteithie akire mari ndukieherere atakiriwe mami wao kana baba wao thank you atakiriwe mami wao kana baba wao you know ni chugite ugicokera kandu akamita maingi muno uhoro wigi the spirituality of a woman and the power of a praying woman yes to build yourself nigetha hote guthi how can you do ugieta ta gwiko guta mutumia ugatukia ati we wikara goro uguo kindu kia mbere very important we mutumia ona we muthuri thomaga kiugo kia Ngai o muthenya Bible yugite thiini wa 2 Timothy 2:15
study uga study kiugo kia Ngai nigetha we approve mbere ya Ngai uhote rightly divide the word of truth. Study the word of God on a daily basis. Purpose ya study kiugo kia Ngai niki nigetha riri mind yaku etuike conformed to the pattern of the word. Tondu he maundu matonyete mbere we umenyete kiugo kia Ngai. So number 1, you must study the word of God on a daily basis because your life depends on God's word. Ungikorwo tari na kiugo kia Ngai no nginya korwo na maundu ma uthi. So otoria withambaga o muthenya ukaria o muthenya ugathi kioro o muthenya ukambrush magego no nginya nawe mundu wana thiini arie irio tondu Jesu ni augire mundu ndaturagia ni undu wa mugate nduturaga ni undu wa ngima na githeri uturaga ni undu wa kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai kiriku kiria we thomera kiria we wathikiriria na kiria waiga thiini waku. Number 2, you must make sure ni wathagumia meditation ya kiugo kia Ngai. Uria wiciragia horo wa thina waku nginya ukaga toro ukaga thayo. Oh, the same way weka maundu maya ma kawaida noe wagiro ni kurehe thiini wa kiugo kia Ngai. Guthagumie kiugo kia Ngai nginya gitonye thiini waku. Meditation of the word of God ni toria wikiraga irio thiini wa kanyua ugacoka ugatagu wekatia utanuka ugacoka ukameria cigakinya nda nayo the small intestines tunyamu twetagwo villi tuka assimilate nigetha we tukona nutrient tukona mwiri waku you are nourished. Koguo kiugo kia Ngai ni irio. If you don't meditate on the word of God, it can never benefit you. Na meditation ni guikara you ponder ukagatagumia nginya kiugo kiu gigakuhe anja ya maundu maria urahitukira. Number 3, warikia o mundu wothe urathikiriria every 5 minutes every day tukanjera ndagika nyingi aria kiugo kiu wathoma wiaririe uga nie ndi wa Ngai nie no ngutonga nie ndingirwara nie meciria makwa ni mega wiaririe kiugo kiu wathoma wiaririe. Why? Bible yugaga atiriri hinya wa gikuo na hinya wake wa muoyo wi thiini wa kanyua gaku utire thiini wa kiongo utire thiini wa ngoro yaku utire thiini wa mwiri wi kanyua-ini gaku. Ni maundu mariku we ureariria wi wiki kana kautwerwa ni tata wa muriori ni urakariria keiretu kiu gia teenager na kimwana kiu gi thiini waku ni urakiariria gicucani giki kia njari na kimuthuri giki kia nja ni urakiariria kiariria kiugo kia Ngai. So speak back the word of God over your life. Number 4, pray scriptures. Mahoya makuria wathi kanitha-ini magiro ni kuihurio kiugo kia Ngai na nikio ni wega muno kunyitaga Bible ukamithomo kihoyagira mwathani niwe mureithi wakwa gutire kindu ingi ndukahoya tora tari Daudi arahoya we woe kiugo kia Ngai withomere woya Psalms 91 ukamithoma ukamikira thiini wa muturire waku. Number 5, and it is the most important, you must be a doer of the word. Ungithikiriria kiugo no thome ono meditate ucoke wage gwikira kiugo kiu thiini wa to put the word of God into practice. First of all, thiini wa muturire waku, it will not help you. Koguo fata wa kuigua knowledge, fata wa kuona maundu maya mothe niwe put into practice. The minute you are a doer of the word of God, you live a truthful life. Na nikio wonaga ngugi ukona mundu wagoka motivational speaker akariria 7 keys of becoming a billionaire akamuhe mukirikia meeting, excuse me madam, unaweza nipatia 200 au nipatie lift, ukarigo hea si ulituambia keys of becoming a billionaire. Why? Ndio no si oraigo guo that means that masi araria thiini waku na gutire kindu kiuruta kwaragiria andu maundu makamateithia na we ndurateithika. Na nikio nyendete pastor munene ni pastor munene akorwo no nyende kuona muthuri wa na pastor munene akorwo kwi muthuri nie unjenjetie ni munene kiria ahunjagia kiu niki aturaga he kindu kiu wanjiraga my wife, if it is not working at home, let us not export it. I love that. Tutigathi kwira andu maundu tuiye tutekaga tondu maundu macio mekumateithia na ithu tutigwo na thina. Na nikio wonaga arutani aingi marutanaga maundu maingi muico mutheri ugacoka gakora atiriri hia nake onake ni auma uhoro-ini ucio ati ni ndirarugama ngauga kihiko kirugame ningi ukaigua ati Susan na munene marenda gutigana ukarigwo niki tondu ti uhoro wa it is not the mental prowess ati uria we kwaria uria wena knowledge nyingi. No, the point is, are you a doer of that word? Tondu waga gwika kiugo kiu gitingi guteithia na as long as nduragika
kindu kiu gitigutwika part of your life. So what is the problem? Tuna problem ni rwariri andu ni maregire guthoma kiugo kia Ngai na nikio ona kwina maundu maingi na maheni maingi thiini wa kanitha. Ungikorwo withomerete kiugo kia Ngai gutiramaka niki gutiramaka ni atia mundu angikwira ndenda kuga u mundu wothe okwiraga kiugo gia guguturithia ngoro kuma muthi ni ndukanaturwo ni mundu thiini waku kauga iyo ni yako githĩ tiwe waria iyo si yako mundu angĩaria kaundu raigua gatiratwarana na witikio waku iyo ni yako iyo ni yako ona ko ni muthuri ona korwo no ndukanetikire gukua mirigo ya mundu because anybody who is hurting will keep on hurting other people. Anybody who is offended who has already opened and atoraga offended na gutiri undu ungimucenjia. Menyerera ngoro yaku, menyerera meciria maku, menyerera muturire waku tondu you have only one life to live na muturire ucio no wagirwo ni gutura. So kiugo kia Ngai kibata muno. Then another thing, surround yourself with the people who are positive minded. Yes. Kwanza akorwo koi mundu nyendete ni group eno. Kwanza ndiro ndire cio eno ndaigwa ndakena. Tondu atumia amwe ikara namo, they have a lot of positive energy. Atumia mena attitude na matara ku judge. Stay with the people who value you, people who know that you are important. Aya angitigana namo. Leave them alone. Tondu the more bad company Bible ni yugaga corrupts good morals. What are we saying? It is not all up to God. It is not all up to people. There is also your party to play. Menyerera ngoro yaku. Uria tata ese atoruta. Self love. Take care of yourself. Love yourself. Take good care of your body. Tia wikaranagia uguo. Develop joy. The joy of the Lord. Ugakorwo na gikeno. Na tigikeno tondu wina mbia kana wina gikeno kira kiumanite na tigo fake. Don't fake to people. Kama ni mbaya ka ukiwa mbaya ni tukusaidie, but don't fake. So thina wandu niki kwaga kiugo. Na kana ukaruto kiugo kaga gugika. Waga gugika ndugugiteithika. In fact, no my mistake you got. Mutumia, do you want your husband to feel threatened? Be smart. Yes. Ona to thia kuona mundu ungi thank you. Already ekwambia ukwendia kia hinya. Yes. Nduka frustrated ni maundu make. Kwanza narcissistic andu aya magetwa narcissistic. Makenaga riria ona ni agwika kaundu gaga guturithia ya gwamwera ice. Ni amwe ni gutiri undu eka. Yes, mafindaga na kuona maithori ma mundu makenaga muno mundu agirira. Makenaga hindi urathira. Thank you tata. Ndakena muno uguo waiga atiriri. Uguo focusaga na thina waku. Kwina atumia matindaga na thina wake oi ageciria thiku wiki igiri thina wake no ndai na chance ya gwiciria kiugo kia Ngai ndai na chance ya gwiciria kaundu kega yani afocusire na uru ucio nginya gugithuka heri mwendetirwo ni mundu ngui ngithingira cucu witu ngiriraga muno ni ndetwo ngui akinjira agwita ngui wina maguru mana asa wina mutingwe asa ni ukugaga asa na niki kiragi kugia kuguo wewe ngui asa na niki kirakugia riu etinda hau uguo wero kwena andu angitunganaga nao atire gikomba giki ni gia cuma ni gia ukamura ti gia cuma ndwetikine gia cuma wehere tigana na kio guo hena kaundu ukugwetita tondu na mathano matwengeretie muno ida turege na conversation ningi hatureria atiriri how can we empower this woman ahote kwiyumiria na ahote gwika maundu manene iyo niyo topic turuka ku discuss yaho sometimes ne jikaraga thingicira I wish Ngai muthenya umwe no atuhe tuthie macinani we go to we empower these people nigetha ndekere githomo tuthie tumatwarire tugathie guothe hena kaundu jiguo kiwa maita maigire ni ngwenda andu aya maigue umbaniti wa andu othe umbaniti wa andu othe umbaniti wa muthuri uria to muthuri tu okira gwetwo muthuri to kumira gwate tondu wina mubuto na gicati na gatagati ka maguru ati hari na kindu kigi kirathia gikiringaringaga ciero kuti kugutuika muthuri mubani ti mundu ukagira muthenya akaigue na magana meri agatwarira muhiki makaria na ciana ciake agatiga muka akinyua curu cio ti mubani ucio ni muthuri kihunguyo obani ti wa muthuri ukagira muthenya umwe guo agathie agecia no obane asa obani wa mundu smart minded na obani ti wa kiguoya to gikinyitwo kauga niki urekaga obani ti wa iguoya tondu kwe githuri kikinyitwo na ka message ri kiinainaga iromo ndangĩota nginya ku explain no na i ko mundu akibaro nginya ko na strike dia no nginya ko na hinya wa kudiri tondu wambe menye atiriri ngomeno watiga ri no ko ni ngoma yambata igakinya 80% iria wakora ri na yuragio no ikerethanira miatu
nginya kimuraga we mwenye muthuri ugaga uria no ito ndungikikora uje mutumia akwa ndethamba ngumanya gikoyo rajuria ndiyo nie katari ni ndokire ithenya riaki so ubani tu wandu othe na ubani tu wa muthuri uria uthia kumbana na ndeto cia muka ati nigetha a win ngoro ya mutumia in fact tauni ni menete muno muthuri uguka kwa ndeto cia muka I hate that ugakunjira guo na nyuma na interest na we no ngiko wi muthaka ate ni kana uhana ate kana wina ki ni ngukumena tondu mundu ucio rakwira uhoro wa muka ria kenda gugutiga we agathi obane he muhiki ungi we na ndeto ciaku we ndugeciye tondu yakwa cia muka ni akinyia muico ni kameme ni agathi uge kungi yes ata shout haya ubani tu wa muthuri ukagira uguo akenda kwa athuri angi mathia kumbana na njira ya wara na atumia ni wega mwimenyere especially atumia aria mwikura diaspora na aria mwikura Saudi Arabia mabururi ma Gulf aria murari o mbeca ni arume mukenagia ati mundu ni ugakora mundu pana arume acio mena hiki ao guku Kenya we urahe boyfriend ya kumbesa makari ya mbeca na girlfriend yake ugici ati we ni boyfriend yaku rateithia he athuri maratekira atumia advantage muno pastor Su okira muthenya umwe akamenya athi gukora eci tondu eci ni mwandike ni kambuni na eci ni ataga mbeca na njira ino so oka gukama ciake na cia muka na gutie mbeca ciruo ta citu atumia ni mundu medoka kunjitia 5,000 mukari na mukago no ndimwambure kuuta hiti ati nengere ndakune mbeca na ndironete mukago na kitenge tucoke tucemanie nake weekend na kitenge na mbeca ile no njiguithie ruo muno mbeca cietu atumia ni ire ruo by the way ni ire ruo no we mundu meno uhe kindu mundu meno ahe mbeca ngure nguo teno na ndamake na ndafeel na igue ni akena no ni ndi tondu umenye ni ndi muhiki no ningi wa mbeca ciakwa nengere mundu rume njoke njemanie nginya na kana gake na karatu ka ciringi 200 ngumuinira mwaka mugima ta mbeca iria kuna yethe ndathie kugura keke gya kuiratu you see so ubani tu andu othe okondo igwe wendu hotete family yaku nginya ro athi kuigira tigana nayo tondu kuhota wambe hote gwaku ni kuritwo na gukanywa no kaima mukaguo kihoto gya kurira ati ona kwanza nikenagio muno kuya thuri mombanaga na ndake ona ndukamenya muka ona muka ndangimenya no muture na mundu memiaka 3 na nginya muka ndoikani ombanite tondu athiaga aingira kuria kwa muiki ekana aigagira bafu agethamba kainuka na ni akuwa tumarasi o turia na no ko he tumarasi muthuri waku hekaga ku nyumba no ni agurite akaiga kwa muhiki otuo okau kanunga gwaku noko aigite gwakwa so ari okaga gwakwa ni ndia akarunga akehaka tubaguta hura tumarasi ri na mundu ainuke mutheru ri ni okamenya kuni athia nja that's a smart man ni mundu uwi kuya na muire uria wagirire so ndugokere mundu me muthenya muge atiri ndathi kumbangania to ni kumbanagwo akwi angi matatigikaga ugithi kumbana umenya hena ngi utatigagwo ro uguo kwi ungi nake utatigagwo na tiga uguo ndungiuka ombe mutumia urakorie na ciana ciake na ni rugamiti Nairobi ino ni arihagira nyumba na kwiragwo wona kera aragia kera aritie tigana nako wana nyumba theru ndire njega ni irie ne ngũria gũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũmenyagĩrĩra atumia ta ũrĩrĩ ona no ndige maũndũ marĩa mangĩ mothe ngũgĩ no nyume nyũmba yakwa ũrĩrĩ wĩ mũtheru nĩkĩ gũkoma wega nĩ gũtũma mũndũ arote wega ũkomete wega nĩ ũrotaga wega kana ti Pastor Su no rĩrĩa ũkomete wakomera kĩmwarĩro na ndirari horo nĩ ũndũ wa andũ arĩa rĩngĩ mena thĩna kwĩ mũndũ wĩna situation ĩyo no kwĩna ũngĩ wĩ situation atĩ we mũthuri wakwa kũikirie mĩaka 6 mĩthiru na gĩtanda kĩrĩa kũikirie no kĩmũkomagĩra na ti mbeca agĩte so ũkomaga wahihinywo nĩ mwarĩro urara ugitengera ukirota ugitengerio ni mbogo ukona ukaya gutheca gamugite magana to ni ukomire uru so ndiriona chance ya kurota na kurota ni gutumaga ngai akunira gwakora rucio kurota ni kwega so we mundu urakora gatanda ka muhiki gatherete bega ugakomaga hau ukararaga ukirota bega na gwaku mutumia kwara akirota agitengerio ni mbogo you should be ashamed of yourself so obaniti wa mundu wothe ni wa mundu wothe uramenya niki areka tuigatire wa mbere iga family yaku wega ona ndi ndesi ndi atamani family yaku negithii na njira tukure rume meyendete muno wakora muthuru cie humbaga ndena wiki atagurite nguo njeru no wacemania na mutumia wake ekagira gacati gake bao na kamubuto kangi urio kana ni kwara mageka aramu kana ni kigwathire na mbere ongikorwo wewe mundume wa muthemba ucio tigana ubani we ubani nawe mwe kunene muno iga family yaku wega nginya kuri rathi kumbana mutumia ucio adimayage kwe athuri mamenyeria kuria ta ngurwe kwao kwake mucii okiria ri kora kiu nikio no kwa muhiki ni ahota gutuma ciringi 500 ona no utumanaga diet ya kiria kiraruo muthenya ucio ndugire kamucere kega coke tunyama kando no gwake oragio
umuthi ukwenda kuria kiwendu rugio kiria muriria na ciana ni undu mundu uyu avario irenja gukira mucii mundu ucio wewe muhiki ni kirumi akurehagira mutumia uria na kwi ahiki ngina makoragwo to ni mombo ri riu arenda nginya kuikaria giti kia mutumia mwene mucii kwira riu akonaga riu tondu we muthuri ni warutire thina wakwa kumucu gitwaria muhiki onaga we ni ubatiru gukwe mutumia akoya position ya mutumia agaikarira we gwaku gukariagwo maboga na ti mbeca wagite ciana ndukahumba mukaguo kiria we ureka urarora kuria nja hindi ria ungiti uguo hore nie na ndemuhiki ndingitirania nawe ingieta namba cia andu anyu njurie uroyuha ne hato bati ko drop ni Montezuma kana ni KU no mutumia uria ambio mumenyerere ona kono kubana mumenyerere muige wega ona nie ndi muhikirira oka kumba ngamuiriragiria ngigana nima muthuri uno ahote kumbana so tiga guka kumbana ati nigetha we wonagwo ni wacomoka kanyumba ona muthuri ikara kanyumba ka 2,000 no bete muhiki wikara nyumba ya 20,000 ndio na ndo sitama gikarania tutinagia na time ya kugia ya ku exhaust this conversation igurikana he hindi twari handu na karo uyu twashutagira handu but unfortunately ha twari hari na rumu hari Thika so tuonaga gathuri gakuru magaigia na muiritu o gathuri maigia na muiritu ndenda kura pastor Swedu ni marombana it's serious tha mugwanja ungithie mikawa yothe koragwo iri iguri uguo na waini arugia mwana uguo kana arugia mwana uguo teta kundu aimite so na tutinahota ko tukihuti horo wigi atumia ni marathie nja ya kihiko muno nowadays ni turabatara ku empower mutumia you know ni no gene muno ingiro na mutumia ucio we mucie kana hagu uguo araigwa ni ahuritwo angihota kwiyukiria ringi either bia gathoko gake either abirie wira na orie wira mukaini wa guthambia either abirie kabiri no ngoni ga kuhura guka na gwika mundu mangi mothe empower tondu no takua ni athia gogeni so conversation tutinahota gukorwo tukimiriki no time ni tengerete muno but I would wish ni jecha muno tuguthondeka muthenya ungi tuke tutakorwo tukiaririria maundu macio na njira ndikiru muno but ndigwa tubati gutigana no riu ri thino titui kiria giothe twenda to nginya tugie so gwada kuhe opportunity uge uhoro ukirapaga conversation ya twinayo na hi mundu angenda gukinyira na njira ihana atia okay uria gutiga mutumia muhiku nawe utari muhiku wa mbere twathirirwo ni tata Karo ni kwiyenda love yourself value yourself koro wi mutumia wina kihoto giake ati nie no hote kuma kihiko-ini giki na ndiramaka ni haria nguthi kugwa haria ngukwa ndina witikio ati Ngai ni ekunjoya tondu Ngai ni oyaga mundu uria gwite ti muthuri ugoka gukuoya ogikoni haria uri ni hakwatikire muno ti wetere kuhatikwo nginya urigwa ati uhatikagwo ukagwa warikia kugwa karangiririo arahuka wiyo na wambie muturire ungi na ndakwira atiriri ndinakwira ume mucie waku na ni ndinakwira wikare kundu kuria ura mistreat ati nigetha ukoragwo na title ya good wife na gukunja kwina atumia matetwo nie njikarire giti giki muthenya wa umuthi as a single mother a proud single mother oh yes to single mother proud single mother so tiga kugaga ati ni ndingiuma haha andu matikauge tigana na andu mambirie kwario na Jesu atario arabo ona abo no mathie makiuga na mundu ucio ndarari mwega so wendo ngituika mundu mwega ati gukira Jesu love yourself na move on kuma situation iria irakugiria we guthie na mbere ngiugo horo njitagwo esi wawiri kana tata esi kura Facebook ni esi wawiri kura TikTok ni esi wawiri YouTube ni esi wawiri uthie YouTube no wone nginya nyimbo ciakwa namba yakwa ya thimu ni 0725 839 200 0725 839 200 oginya muthenya ucio ngi Ngai arokurathima ni ndathirwo kuria kanitha-ini ndero raini kiria riu raini yakwa ni kiria nikugeria kiko kingi ndakuria stari yakinya mugwanja ndingitiga kana atia pastor Su ni ngugikua ndi muiritu munini ugie kana na ihenya kana ga gwika atia wenda mundu agukena wa gukena ni mwegega okay I'm a single mother na ndikire ndirakinyia miaka ya kwaga kuhika tugati ni aire rutha kuma umuthi ndiyaragie na nie ne jeru raine kiria na muthuri enjira agiuka na riu ndikwenda ciuria otiga kia mundu ria urenda mutumia tani na ni ngukumenyerera kairia ririko na ndarakora mundu muhuthu na ndarakora mundu muhuthu urakora mutumia erugamitie na iniwe otogura kigwendeta tawanda murano ndukana hutie na miena yothe wa mbere ni ndiaga ni ndinda ya kuria na ni hunaga na ni ndinde wengi na ni endaga
tondi mundu na ndirakihuthira indo cia urugari ngugitongirwo mundu munini ndio mundu munini no ndiranyua kombucha iria cia tatakaro so umenye ningwenda muthuri urahota wira ndakihota ninge gwitia Ngai muthuri anengere o kindu kirahihia goka kaingira uguo ori ndakereke njikarega kanja maito nginyire ugohoro tata Ubuthi kwagirire biũ ana mathamba cio nĩ mahiũha mũno mwĩroreri witũ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtake time yaku na gũikara tũrakenda mũno tuona nginya atĩ mũtirauma online nĩgetha mwĩrorere mũcia tũrĩ ũkangaga gũkũ maingĩ no energy yo mũthĩ yuma thaka mũno njĩtagwo Carol your health coach kana tata wa mũrĩo na ngoragwo ngĩthomithia maũndũ ma sexual and reproductive health na rũthiomi rwa Gĩkũyũ ningĩ wa kerĩ ngoragwo ngĩtwo Carol your health coach tondũ nĩ tũroraga ũhoro wa mĩikarĩre yaku tũkarora nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kĩmeciria ngoro-inĩ yaku spiritually financially njĩra iria ciothe tũngĩhũthĩra iria Ngai atũhete tũho iria tarabatara gũthiĩ kũgũra handũ nĩgetha tũrigĩrĩrie na tũhonie mĩrimũ tondũ kwĩna andũ marwarĩte aingĩ mũno gũkũ nja na no korwo tu anja yao kwaranĩria anja yao kũnyua maĩ anja yao gwĩthamba na cumbĩ maũndũ ta macio koguo ndutaga wĩra na kambuni yakwa ĩtagwo Rejuvenating Nature's Beam RNB ũngĩthiĩ rũrenda-inĩ www.rnb.co.ke nĩ ũgũkorwo ũkĩona nĩkĩ kĩu ngoragwo ngĩrora koguo tũkoragwo mĩena-inĩ yothe ningĩ ũngĩthiĩ YouTube yakwa Carol your health coach kana ũthiĩ YouTube ya mũthuri wĩtagwo Ngugi wa Karanja MCTV kana metha ya Kagoni kũu nĩ ũkũngora nĩ gũthomithagia ũhoro wa mĩrĩre mĩcirĩrie mĩonere ya maũndũ na nĩ tũkoragwo nginya na seminars iria tũratindĩte na arwaru a cancer miaka 10 mithiru Ngai nĩ ahonirie mũrimũ wa cancer cervical cancer na nĩ ndanjĩrĩirie gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩtagwo Health Sister Foundation koguo tũratindĩte na arwaru arĩa maragerera through cancer treatment tondũ hĩndĩ ũragerera through cancer treatment kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo indo igĩrĩ ciriganagĩra maita maingĩ nĩ meciria maku na kĩrĩa ũrarĩa koguo ngoragwo ngĩteithĩrĩria mũno kũrora meciria na kĩrĩa ũngĩ ũrarĩa ũngĩenda kũnginyĩra niĩ ngoragwo Thika town kũu nĩkuo headquarter itũ no nĩ tũkĩrĩ town ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie twĩna Nyuki na Ikuru Mombatha kũndũ kũingĩ na ũngĩenda kũhũra thimũ nĩ 0750 621563 kana 0711 621563 namba icio nĩ cihanaine no ici cia mbere citahanaine nĩ 0711 newe ingĩ nĩ 0750 ici ingĩ cia mũico nĩ 621563 njugaga atĩrĩrĩ let's get healthy and stay healthy with Carol your health coach. Thank you Pastor Sue Gohoro. Turenda gucokeria muthikiriria witu wa Kameme kwibanga. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na ndĩrahopu atĩ he kaũndũ wanyita kandu gegũteithia mũtũrĩre waku gateithie ciana na gagũteithie. Ũngĩenda kũnyona koragwo harĩa Kasarani handũ hetagwo Seasons nĩ tũkoragwo na ofisi hau na thibitarĩ tũthondekanaga mĩrimũ yothe mũndũ wothe wĩna thĩna wa mũkio especially arũme arĩa maremetwo nĩ gũkia wĩ hau wĩ mũndũ mũrũme nĩ waremirwo nĩ gũkia biũ ũtonyaga kahorete kana ũgaita na ihenya kana ũkaremwo nĩ gũita ũgekana nginya mũtumia akanoga maũndũ macio nĩmo tũndiraga namo mũndũ wothe wekĩte masturbation ũgathũkia ciĩga ciaku cia kĩrĩa cia mũtĩ ĩni mũtĩ ũgakundera kana ũgakorwo ũtonyaga wĩitĩte maũndũ macio mothe nĩ tũthondekanaga wĩna cukari mĩrimũ yothe nĩ tũthondekanaga koguo namba yakwa nĩ ngũheana 0712 265746 no ngĩkorwo wĩna seminar ĩkorwo seminar ya arũme couples meeting ũkorwo kwĩna mathukuru I also speaks to schools whether private and private or government nĩ tũgũkana twaranĩrie maũndũ mothe marabatara health nĩ twĩ haha nĩgetha tũmũteithie ndenda kuga atĩa there is hope ona atumia arĩa mekagwo na matihotaga gũkinya ũgekwo na ndũiguaga mũrĩo nĩ tũkoragwo na treatment ya gũcoordinate brain yaku na vagina nĩgetha mũgĩkana ũkaigua wega mũndũ wothe wĩna thĩna wa kĩndũ gĩothe kĩra involve sexuality twĩna solution na nĩ tũgũgũteithia twĩna mandagĩtarĩ na nĩ tũthondekanaga na mathĩna macio mothe magathira koguo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũikara ena thĩna wa mwĩrĩ tondũ twĩ haha nĩgetha tũgũteithie ithuothe na koguo mũndũ ũrenda kũnginyĩra nĩ ndakĩgweta namba yakwa na ndenda kuga atĩrĩrĩ mũrathimwo na mwĩko wega na Ngai amũge na wiki njega na mũtonge mũno na Ngai arathime ciana cianyu andũ arĩa mareka exams standard 8 na form 4 twenda kũmahoera atĩ Ngai nĩ akũmahe success na nĩgetha
ciana cianyu igacire na maundu manyu magithie wega. Mwathani amurathime na mwike wega. Ni twakena muno ni gutwarana hamwe na ithui. Thank you so much Chamo na Ngugi wa MC ni twacokia tuhoere ni twagucokeria ngatho ithe witũ ni undu wa wega waku no tugi waku Ngai. Thank you Ngai ni undu wa gutuhe ugi wa kuhota kwariria andu waku na tweyariria na Mwathani ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu mundu wothe wathikiriria maundu maria mothe twarutana ati Ngai ni ugututeithia gwikaga maundu macio. Ni twagucokeria ngatho ni tondu wa Roho Mutheru uria tuheaga ona coordination ya meciria maitu na nigetha tukaria maundu maria mekuhota kuguna mundu wothe uratuthikiriria. Ndahoera athuria na atumia aya mundu wothe watuthikiriria ati Ngai witu maundu maria twaria na nigetha mamateithie ni mekuma put into practice thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoera kameme iture na andu othe maria mariukaga thiini wa show ino magatuika kihonia kia thiini wa meciria ma andu, ngoro cia andu na mĩĩrĩ ya andu. Ni twagucokeria ngatho Ngai wiki ino turanjia hamwe nawe. Urathime wira wa moko maitu, utugitire kuma kwi mitino na kutugitire kuma kwi aici na maundu mothe ngomangikorwo abangite iguru ri mistorire itu. Family ciothe irendaga gutigana, family ciothe irendaga kuragana. Ni twarugamia maroho mothe ma ngoma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na twauga atiriri family citu ni kwihanda, family citu ni gutura na ciana citu ni ikenagirira gukorwo ati mena mami na baba kana gukorwo na mami urahota kumamenyerera. Ni wega Ngai ni tondu we mwega na gutire Ngai ungi tawe na ni thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Thank you ni tondu wa gwitikira gukana tucokagia ngatho cia mwanya. Amen. Ni kwenda kwemwe kyo gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa guthina mbe na gutwirorera hingo citu tugucokagiria ngatho ni tondu wa wendo waku muthenya wa Sunday tugakena muno tugacokia ngatho cia mwanya muno. Kwina andu ingi maraiga nyongerere mathaa ni ndiri hinya wa kuongerera mathaa cha muno we uko nake atengeretio gutengerio na tukamucokeria ngatho cia mwanya mutondu wa wendo. Kwina maundu maingi muno tutanaria ngenge hatuhe mweke ungi ni tugukaniga tutekurike na njira iyo. Nije tongu wa Karaja MC official Facebook githi YouTube wa Karaja MC kuni ko didaga na tugacokia ngatho cia mwanya muno gwenda kwe mweke ungi thirio tuko mwega na wiki njega wiru ni ndathimi cia Mwathani ngenda na tuhe rutha tugatugara muthenya wa Sunday thini wa tafegi ya kuifanga. Ngai akurathime no gena hwaini mwega na Ngai akurathime. Thank you for coming. Thank you.